naguo na ngai anhe kirathimo I o mwaka ndira guthakamwe o mwaka kangi ndimwe mwaka mu ni tatu ire toru kamwe gaciarirwo December kau kangi anga mieri ire magitigana nyina akio handa ndarira nguro ri anointing anointing maguta bacire na mabakura thibana nginya mundu mwe jirani githie gutua mahuti nyina mwangi enanda ena ke mugongo na gakangi karathi tokihitukana nyina mwangi ino ndagurije kagombe na nitugicoka na ndethutha ni ngutige turamba gutwira tumabebe uguwe turathie ruine na gatha tugatwe nyeki kure ruine na hara utoboke ruine ti kwa mundu uria ngere we mabota we baini utumie cha jodia tiriri Ewaro kya mingi mane kwega kaweta tio cyana ko ani ngi mura kwa nyokwa akeja di bana uru kama ani dire yeto muno na ru kera kero tete nyondo ru dira mura oyo urauga oyo giona joro tete nyondo direct ru ngi mura urauga oyo ngigabia nyondo we gay was stupid foolish gay we gahute tie nyondo ya mwiki muthakai No dagika ikomigethira dakubateirwo na gikunduru berwa maitho ngiona tuthumuni na ndira ndira ngira horitwo pau genyitwo na dekodira ka mukunji ize muhiki ura maborithi waumira gwito tondo we ndware wito watotigira tondo we ndware wito nena agotigata wito ndware wito Wada mire kuri ithwe tondu ndware bito kungira hau atati kaiguo gucema gucema ano mina handa cemera ta cero ine ginya kiro bitayire bangi iruki uka kahora kahora ege corona ni matithiru ri akiamba kugwagwa I ngehigura ndakoma uguo kona gitanda giokirire kirenda kundurura ni na guko gokira Ndiokora bathia na githuki wanyo kafi agikurehera maundu magutuanda makumakania magukumiriria odomwe na mikwekwe ni haha theini wa githuki wanyo kafi digital tv Nidakunyitoge ni mwiroreri wakwa theini wa tabarira itu ya muthenya umuthi njitagwo githuki wanyo kafi ndagio kanigetha tugithie na mbere gukirunga maundu maria tukoragwo tukiaria theini wa tv ino na nonyende gukuria na gitio Aiko nilitari ya kulia bere gukoro kinyitanira na izwe kana aiko ndure wagia na mweke wa okoro oge subscribe umudhi wetekele go subscribe Nigeza hindi shio the twale he video wako rago le modu wa bere kumia mukira Na ninye dago dheli ya te subscription dikoro yei kulia onaki Na uwe kiro tuka notification nigeza ukame nyane tuwe kila kidu kieru Ukagia mweke wa okoro kirolera okile modu wa bere Tafarile no nilu gamiriru ni adumetago Rats Company Limited Aya maka kama nyoba maki hudhagira besa shiao Weki dukiru fataraga neku mwonia tivi no hoti wako mariha wona maru wa kira Itena liya pere, nire tutaka foundation uli hagari ya rika Itena liya keri nire ya wali wona mari ikina yo waka konfamu waka mariha Itena liya gata to nire ya roofing kana kogita wona magita mari ikia Wona waka wako konfamu waiga nira ukariha Itena liya mudhi ya nire ya finishing wona waka maika finishing iwe ega wona waiga nira Ukinegero sefisi ya nyoba yaku nawe uka koroki nwariha besa siya mudhi ya odomwe Rats ni makorogo na nyumba makete kundu gutiganite mabirire kundu gwitagwo mwena wa Kamakis mena nyumba marendia milioni 15 na irathi na mbere na kurikirira mari na nyumba ingi cia 8.5 ugo geraniria nao ni meguthi na mbere na ni muguthi na mbere gucenjania meciria na ici irathi na mbere na gwakwo by the way nowe no thi wa mbiririe kuriha nigetha hari kurikira na we korwo ni wakirikia gukiriha na ukorwo ukigwatira mucii waku producers kwa mundu ta Usama pesa na Beth Muchoki ni meguko maikira namba ya Morris Kariuki screen ine ni getha ukorwo ki access kana okay migia na njira huthu makiria o ndumwe ni turugamirirwo ni andu angimetagwo Safi Properties Limited aya nao maguraga ngundu kuma eka 10 guthi na iguru na ukikorwo ina mugunda waku hi ugeretie kwendia kwa ihinda iraya wona waraniria nao ni maguteithagia kwendia na hii nginya ugakiongerera value kana mbeca gukiriria ungirakorirwo ukiendia hau gabere ugikorwo wi mundu kiumbe kana hii muri gikundi ki andu na no mwenda gukorwo mukigura mugunda hii mugayane wona mwaraniria na Safi Properties Limited maundu macio mothe ni megukorwo makinyanire na njira njega muno makiria mujitikirie njarie cia andu metagwo Palmera Gardens Ehihi ni uracaria mukawa na handu ungihorera wi wiki
Mwina Family, Kanana Arata, Tiga Kwegi Yarege, Palmera Gardens, Nemukawa Wakirathi Keiguro Orea Okoragwa Mukoyo, Kilomita Mwe Tukuma Muranga Town, Opposite Maguna Supermarket Mukoyo. Tuina kudu kwega kwa wekira mishamanio, kwa wukomba, irio irugeto na ufashiredi na mwadha ini maraji, nitukuragwa na Rede Buffet, niudu wa mudu inaihenya. Kwa uhoro makiria, tukinyere kogera na baito ya adhimo 0757-24-54-57 kana ototumere email info@palmeragardens.co.ke geto sherele umothe, ukenere motu gata maito, mekura neire. Kumahau, tuingire dhinu wadele titu ya mudhenya wa umothe. Kazasi ya manyewe producers ya kwa mudu wita kwa peti na mudu wita kwa mapesa na wikaone kwa kona onawe ori yote. Ona tuga tiri ukono ufatare ukoro wikiro live streaming dhini wakani dhaya aku wana wara niria na mapesa production maudumo mwako wame mega muno na mai ukono maigutu walithia ikinya wa ikinya na ni otu gata mwagana ni ukoro ukenelea leo mapesa mwoje tekeli yetu kwa tukenyita ugeni ageni ya leto kire nao dhini wa studio situ mudhenya wa umuthe na umuthe tulare toma nyite ugeni na mwako meheli todo tura mafatara lita lea bele lea kere Go, todo uradirikania shosho tata ne ari ngiru ni githuke na ne mahe riu tata ni oni thina ni githuke riu ko ri atire we ni githuke ri ni githuke riu ra todo mu uji ari basi ndake guthanire riu todo mu ore mutu wo gore gi atire na todo wa guthanire hi todo tonda twikire mu uji no wetikira gutware ru we betucoke nyambe gubatithie ri twaringi riu toka twambiririe program utena ri twari Oje tete ya, ukuligana oje tete ya. Nekuru hado ni onawe ona my brother ha githuke angikirwo onake no ngai arega na toguo wiki nekuru mejera na ndire kuraihu nayo ndiroiru jera kamite ha na ire ngire akwi na kira gitwarite andu acio kuo jera kiuma kuo na kire okwo tigithiru na gutithiaga jera gutithiaga andu aganu guthiaga aganu na andu athingu oguo guthinga gutingegiria mundu athie kuo tondu aigarereri igenyo mari oro kuo kakiuga atia ni hamwe nawe ni kuri andu methibitari na nie ndire kuo ti tondu gutire na ite na itanda na nie ndiagite bia tondu ya nyumba mundu no akome oni atirire horo munene ngi okuhehia tondu moyo ni hamwe nawe na ria twe freedom ini no ni undu wa tha ciake na undu wa gitumi kiu ri twambe tumwire ni wega Jehova Ngai tha bitu ni twagucokeria ngatho tondu otana waku ni tutanahire muthenya witagwo umuthi kumarira ni hamwe na eroreri aitu twokire thino muthenya ucio otuko ucio kirogo keu mwaka ucio mweri ucio twokire na ingi matatoraga na ngamana tukora maratutiga na ngetwakorire ni mathire ithwe tukire mwoyo mothe ni tondu wa tha ciaku riu ninge tigothinga tikwagira tikoikihia tikonyihia gutumita tukorwo mwoyo ici no tha ciaku iguru rito kiamukire ngumo na ugoci tondu mutingigayana na mundu kirathimo no kio gito kiamburi na ngombe na fetha na thabu nicio cito amuthe no no amie ubire no kimenegera mundu no rogoci ruothe ni rwaku tukiambiriria gatagatana tukirikia koroha mwena ita kuriganwo ni kuhera bururi witu urogia thayo kaimana aria matenda thayo were he thayo aria mathuire thayo were he thayo garura bururi utuike giturwa kega gya kuya guikarira na ya ukinyithia maguru ukirehe thayo na ni thaini wa Kristo Jesu twahoya na twathaithana amen. Thank you. Yes ate warukemi ye warukemi ni riri wa ndumako ni ndaigwa weta wacira ndamaka riri de tia komaka nie ndaciarwo ni maituri wa itherari augire tondu nie na nikahiga keri koguo maitu augire ni ndagia baba ithe akijeta wacira agicoka kira mwangi ura woka ni baba na ni ajiarira
Na waji ya rira baba, tolona hidra usha rira dhogu wa gedhua. Nuki ya toko waasi, ira wa mwagi, na waithira. Okay. Masyo ni mwamari itu wa makwa. Kuma guito kagumoine. Kagumoine ni sub-location na Noyo Village. Kasa ikau. Demo usha ira wa abare ya mgueru. Na zini wa wadi ya kwa kwa itago Keru wadi. Keru. K-I-R-U. Keru. Madhiyo ya sub-county. Tawe ratu Murang'a. Tawe ratu Korea. Ndio yakiro wakora. Murang'a ndo iratu. Na atomarwa. Ratu. Atomarwa. Niko uno kwa gwito. Na dikire muhono ku thomaga kanitha bitagwo Penuel Faith Church of God. Turari town head kuota niko turari turaba turashib turathi mushatha mushatha ni umete na Nairobi wageraga kani guo guo meraruaka au meraruaka wabate utigejira guthina dedro wabate na banana mushatha mushatha primary school we haure 700 meters from the main road au no kora umete na rimuru ugerea banana au kiada dikere moini yes wanye bosha ko shamugathani na dainaga cia muturira wa gukuthi na riu dikere muhujia ndaki honoka ngikyo hakireba na ngi kihujia ngituo pasta ngimau ngitwe kareveredi na riu dikere gitaina kia bisoma na ndagitwe kire pasta 1994 1995 sorry 95 yes jenzi wariko rorera mutugate bimaye to kumurora leo omenye jezi marajia na itafa yes leo hujeti miake yoyote hujeti miake acha ti hujeti miake yoyote itake hujire detekia oh iwabire gwako ko dabire gwako no ne hujeti na ku mbere itare muitiriri wa maguta okay na nyambe gwira hau kaira ujirite rorenda twarie makiria modo da hujagi ne guitiririo maguta maguta matike gotua muhujia ngugo chokerera maguta matike gotua muhujia ne ngai utuaga mundu muhujia ikuhujia no gutue mundu muhujia na ku na jokero guthathaurire ne gostigwetana githuri na githungu na gikune getha igutauke ne kore muhujia ne we evangelist na ne kore muhujia murithi ni we twitaga pastor okay na ne kore muhujia muthinjiri ngai ni we bishop kana no yake bishop atire rankiege bishop na ngi bishop ni imwe kana atire atire kire no gura ngi no re to ngituo yo chairman to dure to turenge nta speaker wa bunge no we wathuruo rugamirira wikage order no ni atiriri ogwo reka deputy waku no weke no weke ogwo kogwo ni kuri athinjiri ngai na ni kuri muhu murithi na ni kuri muhujia leo ni ndari o muhujia na kuri atene itaitirio maguta maguta ni confirmation ngai atumanaga ti maria marathi kugurwo na muhujia ndatu o muhujia ni theology muhujia umaga danyine muhujia Jeremiah mwe komrika inya yeyo nake wathoma tondu ni agwa mathabu athi gwika theology na kuhira certificate ni gutua no ne koyaga rito ko hakira bago tigedwa muhonoki ona karathiga ni na kio ona karathiga bereire ba bereire ba ne kore maundu mara matuwa mundu muhujia na ne kore maundu mara matuwaga mundu murithi tondu murithi ri ne umaga buri thutha na murithi ndoragia kiragi kuma kuri buri ciake aha murithi ndoragia ni kinguona ndatua kuri ithia ogwo murithi ro twetwa murithi ni ngai ri akorogo na patana agire acoke arehe acokarerie acitorie kiugo giki nginya riria mwene yagoka cigire wira uyu ndarithagia nigetha arihwo ni ngondu arithagia nigetha arihwo ni mwene mburi mwene mburi yes ti ngondu murihe aricitesia rarithia lego gwo muhujia ndutake mazituka in general muhujia tani kende yarie nie nie ndihujagia nigetha ndihwo ni andu aya todo onaito itana tuka muhujia ni ndariaga na nganywa kogo ti ona turachamani na ndio na jarumi no ya ngai turachamani na ndio na jarumi yo gesiria wendie ngondu imwe wiri he uru ne ngwa ndauga atiriri yes ni guthiaga ogwo ni kwekagwo ogwo no nikio ndauga atiriri gano na thawani ne cia ngai atikanage muthathauri
atumwo makiuga macimunye Jesu akimera memenyerere lowe akuga mukumunyangano mukiugaga ni thawani njuru thiini wa thiini wa ruru rwa mwathanire ona ria mundu ni arareithirie rwake ho yes kuri ona murithi urareithia ii ni mathao 24 urareithia ni undu wake tareke ru toke maundu maria mangi Jesu akiuga ni aingimokite na ritwa riakwa no ti othe akwa ni kuri mundu witetwo ni ngai atungate na ni kuri weririirie gutungata na ni kuri na ha kwiririria ni maitaru meri wagwitwo ni ngai direct ni ngai ti mundu umwitaga ni ngai we mwene na andu acio ni maregaga wira ucio maretwo matwaga kia hinya na guthibitishira ni ndi ndakwaria undu fabo madiko maugaga Jeremia emwe kamurika nyeneni ndakwina ngigutua monabi utana thi danyu kwa ndakoi thini wa Isaya yugaga tiriri ngwina undu wa gukugweta ritwa ati wewe pastor ati wewe ki na ni kuri ungiwiriragiria ni undu wa gitumi oke a ngai Timotheo yugaga tiriri wa keri mundu othe ungiriria wira wa uri wa kurora wira wa ngai no muhaka akorwo na condition yeno no ura wetetwo ni ngai na condition okaga direct ti tore ungitita guku unjitie marwa to ndiroria wira guku wikite journalism nginya wikite photography nginya kana wikite ki ngai agweta simple and clear akorwo gwekirita uhoro thiini waku ndubataraga recommendation ya andu ya mundu we no kwanirira we no kwanirira Johana nirire weruine Johana nirire weruine Lodeka ikingara twake mwathani rungari a injera ciake ucio murekio oimite iguru anirire tondu ngai wamwirire na ni kuri ru ungi wiriragiria nigetha nake agurirwo kaunda ni acirika ta uria waruke miaragurirwo koguo akwiriria ni aya kuri wiriragiria tondu ni aiguaga ena ritana ni kwamuhia tweragwo ritana that's what we call calling na ni kuri wetirwo direct ta mutha ndendaga ayathakiari ndendaga mutha ona mundu uyu Isaya arauga nii ndihotaga kwaria kero ndigithia urimu ngati ciaku urathiä Jesu agithiururuka uguo akihunjagia kimeraga uthamaki wa iguru ni ukite agikora githuki ukaunumirira githuki akimwira wa kuu kwina musimba gutu ewe wana kou ti uyu wana kou toro ti kama yare to ni wa hinde ya bai wana kou kero tigana na ku ore ke mathike akuao na kure kande ke no yari de idie eta ko haru ke mi wana kou ke no we mwathani ona ita ke ta ku mathuga kero we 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 bwene ile marima na nyoni ne ile itara ni ndire muru wa muru ti andu agutwara bathi na bere na wera waku ugo ni kuri andu maregagwo ni uhoro no merigagiriria riu ngurani ya hunjia ya ngukwiraga ni imwe tu ati mundu uyu tungataga ni undu wa gitumi kia ngai methina muno na mationagwo ta mari kindu tondu ndari after kia ndangihenia mundu arutaga wira etereire kurihwo ni mwene we ni mwene we ni mwene we mwene wira kigithungu riu ri yo ni thio ri watutigire tondu ndwari witu ni thina wagutwite witu ndwari witu githeti kuhonoka we wahonokete ni thina wari naguo njugage ni uthingu uira waku ni uthingu kweri cumanite na thina ni thina wagutwite uguo na nie njugage ni uthingu waumire gwitu tondu we ndwari witu watutigira tondu we ndwari witu ni thina wagutigite witu ndwari witu wathamire kuri ithui tondu ndwari witu revelation ya gukorire wiku na nyuki ni situation wari nayo aca tithie na wari naguo waruke kana mundu ugakiona riu hau wauga niho my brother gina rwimbo ru ri kwanja rwambire guka ndi kundu ndahingurite kanitha kanitha wa kanitha wa kanitha citu ni ni founder uguo kanitha wakwa wa mbere branch nari kuria gwitagwo Olkalau handu hetagwo Demi kunija kwanja Demi ri hau ni ho nda na ngihunjia muno hau
hau da sinde ba ginyi ge muno ciana kimahono geta ohoro cio kengora okay lo gicoka ro boro ki ura thauti no ohoro wikiongo okay ohoro wikiongo no ndu no thauti mero ndi niora na ne gwandikete ibugo igire ndagire kundirikana ri diare gathimo ogo ne jekere kiongo na ndariganirwo ni kore record cassette ni ira twendagia hindi yo yes ndathi na nyuki ndo mwe ndathi na nyuki ndoke ngoro tuku ngeririka oruo mero ndio ire gicoka dikuga noe no he mundu umwe ndonete watumite jari horo cio mundu cio mwe gituma hote kwandrice andu aingi ngiona mundu cio ngwari horo wake watumire rwimbo ruke ri tuma na kenya makema tuguikaragira na kibomu tuguthiaga kesa nake niokaga kahata kanitha no riria ngai amuteithira gicomoka oguo kumwira ati mwathani arogucora kwira nditoraga kou kundaumire kwanja njigirigwo arukia miss please kaindire please nie urimu ndikwenda namba two na uthikiriega warukemi ngimwira ndenyitanirie uguo mwoyo wakwa ndiraugire no we pastor na gitio giothe na miti no iri ri thiu kinyuaga chai nyukuoya mikugugwira ngukugitira niki ndukuoya niki ngimurora oguo ngiri muriu akiri mwana wakwa ngimurora oguo akibuiria mbeca ciakwa nyitite gucondaga ciikirita ndathiĩ nyumba ngiciruta ngikira kanju ngira jehova uyu ndaturirie maru uyu ni undu wake na ngariraga ni undu wake ni thina uria naguo turanyua ihembe guo akarĩarĩra inene ngatigwo tondero baba mundu ndahutaga ndauga u ndekura riu ni acokire Thutha wa guikara muno ni acokire ona korwo ndanagioka kanitha-ini gwakwa ni okaga gacera rimwe akanjĩra ndandiroka kurehera nyama riu ni atumire ndĩciria muno na ngĩanalyze andũ aingĩ muno ngĩona ni kũrĩ kĩhonoko gĩa thĩna na ni kũrĩ kĩhonoko gĩa gwĩtwo na ni kũrĩ kĩhonoko nakĩo kĩa mbia gĩkĩ kĩa ngwĩra kĩa mbia gĩkĩ ndũĩ gĩtiaragio muno ni kũrĩ andũ mahonokaga magĩa mbia nĩgetha kanitha atuĩke security yao ne insurance yagea yako guide ito yake utonga wake number 2 nigacera agea ga gutamburwo nigetha kanitha guoka ni atuika famous toro waithe tokoraga tiriri pastor ni aguthia karugendo no tuteithie na transport oh no don't mind kina yo the mureda da ugire feel for ka ne ko finance is how much ne giri tokona karugendo kugo ni murari naguo ya mukiuga giri 20 tokona tari giri 20 uguo I aku oh okay 20 ni ko yera vero show the okay en sio tronaga tari kira ai pastor okay gina mo that ni ko muigana nigetha agia na nguru ri ucio nake Da honokira nige ni undu wa gitumi kia muoyo ahonokira nige tha gucagwo guku okay na ni kuri ungi nake ukaga tondu wa thina agia keherera eh uguo johi ndiari njuru ni bia atari eh ahiki mati ari oru eh ni cia rumu atari nakora ukenda boka ndatara buhiki kwa boka oya ri kana ni mwana kana ni muthuri acio tumenyaga mundu ni muhonoku riria agia akorwo ena thina riria angigia agindo uria kwi misbehave kana kwi behave ngo gutumaga tuge uyu ni mwana wamu na ni kuri ungibetirwo e muthini na ona atonga ndungimenya yes na ni kuri wetirwo e mutongu na ndumenyaga ni mutongu tondu we aetirwo ni undu wa gitumi kia mwathani nikio ndakindire ndwari bitu ni thina wa gutwite tondu thutha kugia indo ni wehereire na ni twina percentage nene muno thiini wa makanitha ini maitu yes haya no tu netu ndekuhurania atiriri tutana kinya hakuine ri wekorire ati thiini wa uini ukurite ati nigetha andu magutaukwo wega tondu ndirira kuona andu interview by the way ya biography yaku noga maita rimwe kana meri na ni kubahatika ngakumenya riu ri ngorire njiarirwo kagumo-ini na ndathomeire CCM kagumo-ini primary school Catholic Church Mission nĩguo cietagwo hĩndĩ ĩyo na ngĩrĩkia mwaka wa 1976 mwaka wa 1974 rĩ nĩrĩo ndabatithirio ngiuga kĩrĩra ngĩbatithio mwaka ũcio wa Catholic na ithuĩ twauga ndathomithirio mwarimũ wetagwo Kĩragu wa matimũ Kĩragu rĩ athomithia rĩ nĩguo akinyire rĩrĩa tũcagũraga marĩtwa rĩu nĩ tũgĩthomagĩrwo nĩgetha mũndũ atikĩrĩre akwenda
na toro ni the historian ni nyere ta mundo history na history na geography na githungu cia favorite subject ciakwa na pe kunegena kunegena na kunegena kunegena na tuo kribeti mwarimu akahura tondu ni ni negenire na ni mwega andika andu ngira mundu ndakwandika kirai mwarimu agangora akanjuria meha arya where the noise makers gamera mwarimu ndamahurire we mwarimu inamirira aga dahore to makamenyera ngiona ujira kungiria ri ona mwarimu chakye jitaga thonjo ya nduire ka thonjo etago Mr. Gedenji na ni murata wa kuona ni acokire kuhikia my step sister hidio kitari yuti nuko kwagatirene hidio gicagura ri ni ndathomaga history muno kugu ni ndoi ma president ma America muno nuko go ni ndonaga president wa America wetago King George now hega tura ndatho he ni ndonaga the capital yetago Washington riu gikora ri twari ri haha marito manyendete ngepiki mere George Washington riu gitago kadi yakwa yakwa muyandikitwo George Washington wasira Leitore mu thabaki na ria kurira ikara. Eh na kurira ikara. Sikanie. Eh sikanie. As long as nda sikora hare. Ngeto George Washington. Leu ni nda da ka CP ile. Ngeto ka bia kiaga. Ngicokeririo. Garuti edit. Na ni ngira kara muno. No to nda ki with my brother le e kalia boys. Okay. Ora mukuru. Leu gwa tukanya be jokera ni getha akoro akinya 4. Akinyukia ile. Eh. Tondu ari aka form 3 hindi yo. Tokira kireta ri ndacokera ri ninge ndwa gahituke gwituka ri uri tondu ai di ona di gucokera na kou ni ndacoka kou na ke my brother ri ni ona wira ni ari kiana ona wira ri utoka kurikiria guku ogwo 79 ni ndacokire guku guku ngu ndarikagia githomo ngihituka ngito leka technical na kapeta technical bia ninge ikiwaga ogo 1980 January ne ngihura mafuti gicagi na December kaira kigira ni kiumite ni ndakoretwo nda mamuramura kahwa ogo ndari na bia nogwo mwaka uria ndatwikire mwanake ni ni ndetwarira na bia ciakwa toro aciari matikiuma kindu utuke mwanake the ikorua kiwe ureritia ureretwa ndui Nda mwe ndika hiyo kero ene hiyo kagero niko mugane ngoma ira cia kwa umenye tiko ke kore bandu me ngoma cia ni ndi tira ngoma cia kwa regure ni ro da ruire mwa kosi na dia kiga na ndu gigethie na tubia gerema ria gwa tukira ndi guthie secondary school ri ngirwo thie githua youth polytechnic Gigwa tama occupy parliament. Tensi maki occupy. Ene unani kojira thie wa momu nita ko occupy parliament. Niki toro hede itore. Youth polytechnic negotiate ko hede yore. Wathiaga mundu wi E D na mundu atigete itharu karimwe. Nigetha atenguru mundu atenguriruo mbere. Mucaguru ri twi bia na ni nyoni. Dai gwande ni kuthi kuthoma na andu acio ri ngiuga tikio thurwa ri noe gaja ni tagethie ku ngahurera andu ogu mundu muge ogu mundu nyiteta e na bi gere na e mochoke thika thika gasogana na andu ogu ta gusogana ya kana kige sakirage donaga mabudi kwenda ngima Na kero ina dewe na ria ge kwado choro ho. Le ni ye ga bau. Bau. Sia do ego do rute pa. Ya kwado enye moyo. Ya ta kokegesa. Kegesa, yes. Yes. Ukagusia. Ore ayi goro akagusia. Na akagusia. Ede ara gusia na yoga tikeka. Yes. Na ukigusia na thina cha uti ndikira. Hada matiki thondeke ta karori karori. Eh. Le kuguru gwake ri ni ngukura thiko kwete kiria. Eh. Ora aracokana thoko kuguru kwa kwembere. Na kero agethiaga. Ora na kena ora gukuthi riu nie ngahure kiu getha bawe ya gwaka mundu wenda ugatuika roya kugu ni tathukire muno na ngeigua ruo muno na niho ndanywireire bangi yakwa ya mbere na niho uigua ngangiwa kondu ni waigua nginya ngionga ngombe ni uria yandite toro ngunyuaga nigetha tugucamanite na nyana kihara hitukagumuini
ni lahe moni chat February ni korogo iguru ni crowd di chatano no sitara 1 2 3 4 5 he tukinywa bagi imana cio mitaru na ile ofisi ya marika makwa ite cia githiete gutane gero muda gucha gwa duga gucha geruga gucha rege uga duga gero gucha wa gatatu gucha rege gero iko titro itarake haya gucha byo riu geruga duga gero tukaruta tukabekuruta tukabekuruta kirari age kirari na kudidi gero breathe out yo tokedia dai kai geichi ore geigwa goku chakwa ku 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 mure moria geigwa gena ku geigwa gena ku le murai ka hafa gya kejera terere nego kya kurake inoka utamatigira buroti Atora hatu anyoge na haga shiraka ku ikuruka kuma protein cha gwito no mugondo tuthie gwito ri tigane ko ina mari eh ikuruka o muje kware ngaragu ya hede ya tori haga gathirikari riu daikira muje dakoria mami na mutumi yonge na baba ikareta ha mwe no riu waikira gu nyumba ri baba ehare mami na ha ni muhingire ne karuhire go gaka na kamutumi yasi ikareta mwe no ri akenge kuire Jago na muthe matumbi mare aigeirwa maya dangire wiki. O arete au arete ture ngima. Mama kimie tole ture. Ni raki kima kiga na woni kyaero. Ndathira jiketia guoko. Ha. Ngene le kore wika. Ye andagire matumbi maya mothe. Ni. Ona dada arete maigiti mere. Ngodo mwana ria maya mothe. Tature ithandu ikimito. Ngiro makienyu. Kisogi wata dahetia. Ngiuma. Leu ha hadiri saine. Yari ikore ni hoka thingira gakwa kari dathi gwetha cabi iri maria cabi hingure ri kareroneka dageria gwetha hari ariri kareroneka muraiko ngwa bagi akejera tiriri bagi uri owo ogoithagio ni iria ne karia karia kamiyok ni osio ojoku thatoni dai kamagare ngobe ne okejuria ngimehura ngimigiria joku na wale mekura matigiro makiuria niki Toro matire mwono guo. No baba toro wale wabara niyo ibagi nidu. Okay. Nia mesa mete. Alana. Nia wajaka. Nia kibwana kia. Kibwana kibwana. Kia hando kegele ta. Nia sabaniti. No mamiru mama kakane kukuruka kane ki. Gitu wala gungwape joku. Nage higira. Gieda maguta. Hale nona. Hale tu hagira gogo igoro. Gieda maguta makeaga. Mwana iko nge wapa agiri, mutana kejatiriri. Tigori mo, mwape neko hui. Onga direct yoro, mweli yu menyo do inari ukete kanua. Ehiyo. Waruta kedu. Ake baba areja. Ake nore kiyugo. Ake kota, bao, bure mwisho. Gero ka gyora gidi yoka hawaini. Mwakoro waka ngobe? Waruta kedu, are yoko togo zene nagia. Doele une higelile. Ndire kokweka gabya maguru ho. Kiu gise gire. Hare a joku ide. Ni baba akionda kwi mundu kuria ndiramenya no. No rukoria kuria odithia no ri. Wo tuma duekire. Ngirogera kiugo ine ngithio kawaini. Leo tabire gukungira hau. Atitikai guo gucema. Gucema. Ano menya ndira cemera. Ta cero ine ginya. Kiwa bitayire. Kiwa bitayire bagi. Iruki yuka kahora. Kahora. Iki korona ni matithiru ni haki hapa kuhu wagu wai. Gehi igora. Dako mogo konda kitanda kiyokeri na kirana kondurula ni nago kukokira. Leu kuma hau. No pesa doa hizi. Dae nasiyo. Yuka kuhuko. Kitoa nyama sako. Country bus station. August. Yes. Niyono okira. Gehisa mani nana kia vuito. Leu na wana kiasi yore na wama genyura. Genyua bagi hedegi. Gekuka kuma. Nyama kuma masako. Dodo na tata tako kwana koko thutha backwards. Riu ya jeri ina ma dynamic kuma masako. Ginya taska. Hari to komita to ya ga to guthie ka ngem. Daki eni ona gigira gadi dagira te tere gu. Ga ina mama ke. Ni ga ni ke. Paro ke bieli apo to. Na ne kukura ma mothe ma rehirwo ni ke. Daki nyaka ngemire. Ngethie kamukawa. Ngere atuma dathi. Ikomina tutano mukawo githira madathi mana matikarite githia mukawo ngi ngira to madathi ni ora nto go tutatoka ri hamu ngira to madathi 20 no ngira githi muzanyo ngi dai bitu tari madathi ya gathate kindu ni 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 ora tari to ni bagi
maundu maya mothe ri ni mareka uguo niki tondu ni daga guthie kioneki giakwa niki ehithire tondu ndathomaga ngatuika lawyer na ndetaga gugatuika lawyer tondu ndari na history kuma kwi mami kiria giatumire tondu ni ithue amuico kugia ngombe na ngombe ya twagiire itura riu ritu ni ni ndenjire kioro ikwa ni challenge mushi ngigura gategwa kaumaga cirikari ciringi mirongo kenda na ithano gatiarä guoya na ndakagårä ra rä u mwaka å cio ndä rathiä gwä ka kä gerania nginya ngä ra må ndå wä tagwo gatebe na nehona rä u okorwo nyabtabirnarä nä akuona akwä rä kaga nä maheni ona maitå ehona må tumia wakwa ho no ä ndä ndiakä ikarä tie ngä gå ra nake mami gä tuä ka challenge akä endia ciondo na akä endia ngå kå na akä gå ra gategwa wan that by kwa må tumia wä wa mbå wa danieri hau haitå tå kä hinga tå tå ndatå rithagia nahau thutha å guo nä ndoä rä u ningä kuma nyeki-inä nä ithuä amå ico kuma nyeki-inä andå magä aka tondå mangira na kahoa mbumu ira nä å cia kahoa ithuä tå tikä rä kahoa niä ng'ombe tiarä ndathiaga ciene ndaikatwo thukuru nä gå thiä gå ikia ng'ombe ciene kågonya mä ting'o igwe ena ndonaga wega kwanjeregete gå thiä nä getha ndinde kena ha thutha na kå gå rå nyoneke gwa ndibå nyingatä two thukuru itakä rä thä na kwanja wendak no må thä nä wende ciarikagio thiä kuo å guo nä ndarä na challenge yo kahoa nä ithuä twahanda na mami gå kå mahuti-inä tå getha tå rä a twanyoni tå igana å guo tå gakomereria marigå-inä å guo nä ndakå ra gwitå gå tarä kahoa nä ndakå ra gwitå kwä nyå mba ya nyeki nä ndakå ra gwitå gå tarä ng'ombe koguo å ndå å yå rä nä ndendire gå kinyä ra nä kä tå koragwo tå rä thutha å må no mami agä kä he rå gano akä njä ra ona thoguo ndahanaga å guo ahanaga thoguo arä mwega må no athå kä irio detention camp anyitwo akä heo mbia agä thå kio nä må rwa ithe njina nä tabana no nä ngä moä so ngä coka ngä igua må gå nda må na wahana wathimirwo nä ngania wahana wathimirwo nä tondå hä ndä watumia matihana jensi ici atumia matikwaragia kå rä a arme å guo demarcation gä kwarä a mauma harä a metha-inä rä u nä o makuoyaga mä gå nda ithuä na twagunirwo nä baba å mwe må nini wetagwo njogu agä thua twerä tå tå thiä mathioya na kå rä a hå rå rå-inä akä rega na mami akiuga maganjå-inä maya akorwo nä må kå ndwara kå u må ndware tå thiä na waithä ra maitå so rä rå gano rå u nä ndä kä rå ä koguo ndäranyua bangi nä kä ndäranyua bangi nä kå rakara tondå nä ngwethaga njä ra ä rä a ngani na thä na wa gå kå må ciä tå tigä gå tuä ka athutha må no rä no rä rä a ingä athomire ndå ngä uga ameni rä u ameni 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 ndä ngiuma nä wanyä te koguo bangi ndiarä intentionally bangi ndamä nywa nä å ndå nä ndathiä na andå matauma thomu na ndirä na å ndå ngä na niä ndä na hazira kä ongo cia å rä a ndendaga å gatuä ka nä kwarema å guo meciria makwa å rä a ndendaga ngatuä ka na å rä a ngaruta mamiå kombo-inä nä kwarema tondå ndoä ngå må ruta thirå gä thomo na ndä wakiri tondå nä ndaugä te aya nä ngarå gamia mbaå-inä nä ngamarå gamia mbaå-inä manjä ra må gå nda må na wä ha na ndarä na karisti må gå nda wa hana warä mä te igana gå tiagä taragwo na mä tä warä mä te mä na hana nä getha mbucäri ya majengo yagä rä two nä mami nä we warutä te igwa ciake cia kå na na ciendirio mbeca ciganaona na ciendeirio ng'anua ng'anang'ania nä wegoire mbeca icio å guo ndä na listi ä yo ya maå ndå macio mothe å guo rä u ngä thoma ndä rathoma ndä na ruo rå ingä må no twathiaga na ihe itagå thiä thukuru ikarega no niä ngathiä ngathoma tondå harä å ndå he kä ndå ndonaga mbere ngenda gå tuä ka mamia kanja naya tondå må nacera na ng'ania na ng'ania ngaigua nä å tä rä te na ningä mwä ra mamica ndakå ra twathiaga na andå matä rä te manjetagä rä nyume thukuru tå gathiä ranji makanjoka makanyumagaria gacokakä rathi hwainä makanduithia mahuti ma mbå ri tondå mbå ri nä twakä rä koguo rä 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 a gä thomo rä u ndahä tania na kä o rä ithe ndiakä hä tania na å tonga å tonga å rä a tå heria wä na kwä rä hä ria na kwä rä hä ria rä u nä ho ndakä ona rä u njä ra ciakwa ciothe nä ciatura rä u å njä re na nä ona rä u mwä ta pressure å må thä å yå ndirå ndå ngä ingä akire tondå andå arä a ndakire thä inä wao nä anyua bangi na nä aici amwe tareke ngwä re ndangeririe kå ia niä rä mwerå kä rema na ti kå ia niä nä mbeca kuoya irä thä cianä ma
Siwete fara. Ndu toka da kei royo kanya na Nairobi. Da kei da kei ro wira da bire ko heo wira. No hala mudo abagire certificate. Country Bus Station University. Certificate ya bere ya ko ya degree ya dene. Ya ko huko. Ne ko huko na ko huko re. Wabe menye ni wira mu nini. Mithiguiti. Wakigira mithiguiti ha. Tropical. Tropical. Ha iguru re. Guoko ine re. Muko wa thwiti patiko. Eh patiko. Na maratathi. Mateni guoko. Mateni. Tropical permanent suites. KSL tropical okowe na ingi mithiguiti maraika biscuits murembo biscuits ogatangatha riu utuko thaki muthenya wa dithe kana muico wa mweri nitukire utuko riu waikira ngari gu ni kuheana kuheana uthiite nginya muico gokoge ukiwayaga kuri kuri ciana kugu iyo niyo kothira ndambire kuheo na nigetha ndirute kuma ngari kugu andu aya twathie nao ri ni maranywa bangi nitwanjwireire niyo matumanywe bangi no zakameine yakwa ni aregire bangi torone mwe riu hindo twenyo ba toru yurite ugo nyumba gituko muthere ndiraruga ngima deko ugo ngiona ni rathi ururuka muno ngimetengura ngimagira haa joki ate abe yuwa ne joki aya joki joki iko aya iko igwithania hera riu hana no koria rithi ate ahere ahere ire mai damani oko ne koyo yele ke iwa ne ne kambani kambuni ile dena yori no ne drone dire dai kwa the comfortable na dwaya le twathie kunywa mungare na chibuku ne ngurira muno dariyo na toru dagire muini ndatongoragia nyimbo ne dai ni ile kenyata wa muiga igatunduri na thukuru ne dare muini ri kogwo riu ndatongoria nyimbo ithatu na nyimbo rwimbo rumwe rukihota na kerea centro province twa ya zukuru machine machine na na rweboro wakwa rwakerura nda kuyaga rwituka namba igire twa cindo ne ngenda eh koguru itoro weto to gicwa Kenya ni to inena Kenya to gwa ndakire akimugate kegi matoro nda kuithia ndake hutaka tamaga tamaga mawe miki ne koguru ne ndakinaga de twa kira butu kinywa ri hedo ne chibuku Ngome ora kibuku food drink and you are eating at the same time you are eating yale soro choro na njohi na njohi na rimo ukanywa ukapokanywa kama ngare to ndigo kuria wiki ri ukapoko guthamura muthurwa ukanywa ga kuburi kana gashiriki igire ga kuburi ne girathi ngima ugoka kuingiriria aria riu darora muturire metha ini uria aria ndi na kuria nyetaga guthie ni undu wa kuria nyimite ngarira Gaina nyebo sia mwathani muno Oi oi gai moi gwatha chana bere tondake moi Kaeda siaga na mudenyo mwe Vino newo birao amwe na iguru Niguo kiugo gaku giturekuo Waganu wathe no ne mukinyu Tore wakinyira wa Sodomu Kurira ri Nyambatete kirima kiri inya Jothiriria gikeno mbere yakwa Ndacuthiriria thutha numiriirwo ni kiha Na mbara na magerio iri thutha Ngarira aya marona muriu No nie ndirona mbara na magerio iri mbere Meciria makuretetaga ngatuika ni twahitania Andu aya twinao tiara tungiacerire na utiga ni undu turi arikaini tondu githomo ni ni ngukiendete na ni andu ai ona matiakira CPE mock chokire gukona irobi riu ni otwe nao amwe ni ciana kwa kwina kahwa kwina ki na kia ngwiro na itura riu ni ni de history ni ni wabere hau marika ina makwa kuruira kwa nyina na kionyera ta itari mugi ndware vigira na ngiuga ndi kuruira kwene Rumwire ama yale ama sister toni akihikete ndakire kuo niyo ndaruire aya ngiana kiothe gutu tari thigiro takiro ikumbi ni maitha mao baba ona pesa cha kahwa na ni kiwa dikurwira kwene na kuria na kiare ona mamwe matari na makirwa magikarete ku tu ala meta ni tu kwa baba munini ni ngiuga gutire kundu ngathie ru to hitukagira huri ko ina na nyana ke tugathie hau hau karumu tuikarira itanda tukahura kinanda thani tukauma tukathi kuinira kwa toru gitu gutikikinikira ndu ndeta wona kabuni ra dina yo yes ni ando maru sida hope tene no ni nyuma na mwihoko na ni waga ni waringa ihiga ojira gurira atia
wera no to apereria to tugituka ngituka ne to ndakire muini my step brother makorogona kangethe tuma na macako acio mona bia maiga wera gikomba kogo ndathi akuhingithia my brother wera ngikora kangethe bairo ne no apa bamunini okay aya nimwita ino toria mo simona bairo na ni toria guko mwe guko witwetago mugwero aya ye leure ne dara dikarwebo akiro giro dotaithie kangethe rwebo haa nawe ukirio muini ngithio ngimwere kioreka akitaa yoka ukarukemi tukiabrekuina tukiabreria tukinyitanira hau niyo twaine rwebo rwa mbere ngai taithia mihuni twaina ngai taithia mihuni ri erase ina gwere thani ri na nyembo imwe no ngiri a ne ngai taithia mihuni b yetagwo nyakigio tukireka ndu mutigaire kamaru ngai taithia Mihoni tahutia. Ngiraga rimu ando itu jagite gya kuria. Ona ni taikithio goine ando itu gaikirio mbugu. Ni thina ria ni nyonete kuma ndoka Nairobi. Tondu korwo ni uturaga ndigikona toro ando itu. Ndugu mwakauga gaite ithia mihoni na betauga toria. Gaite ithia toria. Aha, tuthie. Gaite ithia mihoni. Toria. Ateithirie Daniel. Toria. Akiuma ili mare amerothi na ma atare muguraru riu omwaga tumuyonge kohera yes gaita ithia mehon toria watithiria Daniel akiuma ili mare amero na ma atare muguraru no toinire joe riu nehete gwona wega ri na ni joe best nyimbo ni tongagia mundu ri tirekere twaheirwo gwa kamari tugathi tukane yo igana bebte meri igana na kugogeti kokenyitana Leo niki kamwera kera kare aguone tere kamusene kamweneni ndona riu nitaumira ri ni riu horo wa githomo na horo wa gwetia mugunda hatire ri no ni ndona riu tubia twa kuruta mami ndoro ine ri na konege gutumana kahinga ne kahinga ai danyitoi masakoi danyitoi ne dedidi okay gushokira gukora ngoya ngedia mithigwiti ri ni sanicio ko uguo ri ciangurira masako Siana ikuru ngithie ngari ni mwa mutumie haha ngitege one ndereba ngitege giathutha mutumie haha haha ndere nya guithetie roba ba oigere siamara tadi ba isene forte sene forte na menya ndena tatha ni ya kiraye ya nuthu tatha ni ya thogithi ni nguo riu haha ri ena twana twire haha ena ngacibu kucene hari gukurea tereire riu na ni ngimwe mama ni kugurira muthigwiti Asa, gionabia. Giniwe isi iguwa ya atia iti. Iti iguwa ya atia. Nungia hodi ya rao liwa kamwela mama. Ugurina siya naisi. Nudeta kuina merira joe. Ni ya alema. Gidiyo rao liwa ugedhia kahani ni hanini. Gisoka regi. Iri oho. Gisora. Gogo idhia mateni. Ni ujoya nili. Ok. Gidiyo mtu miya na kenea taile apia nisi ya aligo siro li leko. Yuri ya dago idhia mateni. Ni gada joya nili yale. Akiwa. Uuuu. Nekiro hati na. Ole mateni. Okay, uru ne mugena kanyoni. Uru ne mugena kanyoni. Ndiye to kabya ko ya. Eh. Ucino akurega. Ucino adega. Bia ne siadega. Ndaba. Namongare. Asibuku. Le to ti de kanoguo. Mezigwiti etadato. Elo dikariganiro nginya ranga to nyambirira. Thino ria njwe wa macako ni ndari na macako. Gutiri okiretwo ra ndaikarire kunyitwo ngarekio kunyitwo ngarekio nginya jaji akamenya wakoragwo city hall court number 1 okana ngari cha joko kimakia agathie thika nginya akimenya nyitetwo kime kigima mita mau ria muthia njoririe we urari haira ngimwira I no ukite gukorora hangeka ngoguo ngiga gutiri no anake mari kuo kenjira ndakuhe the last and the final one ndakuona gukuringi wareho tafunga ya bila faini ndaga ngwire ndauma hau ndainu kina gicagi Mieri. Okuria ningi. Gicagi. Kabachoke gicagi rugu. Guku ndu gwakirunda. Nikutira nginyito. Ndekanyabe gucoki itanathi. Mezigwitie tanda to dedirie kimya kigima. Na dedirie ina. Iri ukiria. Omwe. Akora go ya go horo go kohe. Okuria ya gani. Diga yoro riu. Gere yako. Ina ne dedia. No hatagati no nyuma netara to dikitikane wena ni hindo nyuma etano kana neriko no hari umwe wariro nyikiri to to nega mwana ogwo thiete ri ndane gira mwana agitumura ngithie thiete na thutha riu ngioka gwetia ri mutumia nyitete mwana ogwo ngimura mama akendoro ogwo
kimwe muthiguiti kirona ku ngimbere no mwana ke no tukura gero tukura muthiguiti ma muthiguiti gero tukura ape taiti ove gehutia mama dra ku ira tere mama muthiguiti akijira eti ore orare kono oge kate da utigire ogu ngiuma ngithi ucio ni wahe ogu ucio ni mwana wari yo ee u ne atigara no atigara ya atigara iri Okay, tigara omwe. No menya ngiendi omwe. Hindi okuangite I, uitite guku guita. Bathi cieta koro ici roici cia kiambu. Ndathire ngiikaragete gia thutha imwe. Iretari hakuhe kuingira. Ngirira muthiguiti omwe hau. Ogithira. Ngiriraga. Nitanyandikitwo arrest me na thutha arrest me. Ha mwe. Gutire musako wokaga macako na ndinyitwo. Rimwe ndorire. Ndorire gwita guku muoroto. Magitigia gacara kanini ugu hanini hana tuikarite thi muthigari akirora na guku ngicomoka hua magitagirani nani ngiapata kuiguru muoro tuiguru tiga guku thi ngithie na thutha magiuka kungora ri ngirugira hau kiruga ngathaini kuma ri iguru ngikinya thi na kamuthigari akihua biringi acio thigari cia barathi iri u tweta guku muoro tu guta guku akagira igitwara nani ngiruga kenyago ikuruga na kenyago cia barathi igicoka Dino kage sagi meri. Itu tuh. Gio kali akeri. Ida kan nabugi kuri aku ati. Akeri ni kita kunyi tuo. Yes. Datu orang kamu kuji. Tuh yang kiriu tuh baik kita musa kori. Ni dokira nyapa tidak kuji guru. Ayah cuma ke hati dia. Sogo kuri tuh biar tu sogo kuri. Nain nyapa tidak guru kamu kuji. Lewat dari nain aku kuri tuh demi kiri udah di gua mati aluwa. Nok yo nado makiu mati tuh. Gerehana nao. Makiu mana ni gium mana nao. Mesti kali akeri notice. Ah, itu tiap berkat nani. Itu tiap kru kadi na para para. Geto fokoro erenge. Gora, nona manju bama mana romah moy. Geso moka. Gapa terau gigi nak kariok kosi wah ni cua. Ini jodoh kita fori di bawah mana? Dia kata tu dorang nak kamera. Leun net Leo badhi yo kasia sia masusu sia gode masako dena kamufuto gathiruna gukuthutha leo dana kafurana gokite gari ga kangaru ne kojoheta mbere ogu leo ngekira andu jona da tiende masusu mokite marakuwa ma emergency na nyue ruwa ya muhugatakate ini merinio e merinio era gabe ekayura gathanga Naena ena sayura nyuko na ndire kira ria kana ekayura mudu wa masusu akireta bau metano utadu ria kira one mwana ni kuburi ndukiona muhiki wari muthaka muno ngimwira nduke zirona mashako eh ithana matiki kireta mwana uria ese dine marureta na guko na ria makarora mena uria uci ciana gucamuranga ngimwira ni urari yare ngiona droguo ndwende na nginyira na thogithi na gafurana ni gaki uha johero Kahubera kira-kira kaki sama cik kira kira duda. Oh, kira gay. Ya gay kira kira deh, nabe tiap kau kira gay. Kira deh, na kira deh. Okay. Kira deh, na. Lepas itu kita, tapi tu biar enjit tiada. Budi yari. Lepas itu, mau ide tua le mau digali nampi dia menya. No gana ni adu rani anjar ramun no. Tode na gini na. Ah, gimana ni lo doga kamu doga, gua doga darau mu doga. Ihor dia kira dia gua. Be mahoni marawa and hotata kiria ni ma rubora ro ini to dere ba mo banaga na ke na motire dutite no yakwa mo banaga na ditelingi na korare di rich e ka horo kure no gure e ka hiora ru dam di miro gumira no rale di hare akedoro gwa kedora gari ni na ro no marahura honi ru getua ne muiretu giro githimo ngu ngiona ru kiara kiro tete nyondo ru ndiramura oyo uraugo oyo ngiona joro tete nyondo direct ru ngimwira uraugo oyo ngigambia nyondo we gay was stupid foolish gay wa gaute tete nyondo ya mwiki muthakai no dagika ikumi githira ndakubatirwo na Gekundu rubero wa maitho ngiona tuthumuni na ndira ndira ngira hurito pau genyitwa na dekodira ka mukunji ithe muikira ma borithi danorirwo ndimwitage mwarimu ngira ngira uri wa gicani
ukagira George wewe hii kufanya kazi wewe nani hii konyesha jamani kuangalia tu mama ya mwelile ah gero wewe kesho saidia jiko ndio geteithia watu wakira wera wako ngirira ni waki gwetuka duwera no wako ndio mudo mobisi atari kuo ri ni my cousin ni retiru ni turamuthikira 3 months ago pole eh toikiraga nake nyumba theini wajiko uyu eh eh look my cousin atago mwagi nake mwiretu no twakoragwe rinja na ri theini bisi mwiretu wabira wakuhurangu na kwara morire haya na kuo jari ni ndo wa mwena ure wa mugunda nake mwikamba ri ne ngari na haja na swimming pool okay no rira thiru thari ga take charge ni ndo wa kuhigura mirango na galabia gui muthenya mwenda thabia gui wan gui thabia gui ga ni thabia gui na guite thabagio ni mbura gakoka ga ni ngai ya thi wana ko wagirirwo ni wake na tikabogya thone muthu ni muthungura wa tene si no babagira ga kinjera agira akino ya thi wana ko riu ni nicho masako ni gucho ni kureire thina bia ni siagire miguta wale bitu ni athire kabuni baba ari majengo kwa huru ni muthungu gwacokio baba gikio nja ni wake ni unikije dai kwa mutware ya leo karobu kunywa oya dai kwa kone taru wigire muni ni gai ni wanyendeta kumota ni okay uko kidu getako depression tio ene ndo na bagi di nywa leo toro ni arega ni nani no gutira handu ndirathiä ega rä u rä ngui må thenya å mwe rä nyororo ngä aga ngä ohana ta mbå ri haha å guo gakundo karä a ndekire rä gakä aga kå nyitia gä kä råga na nä egucia kaguiku agaikarä tä må ikamba rä a twarutaga nake nä akä menya na ndanjä re nä korä a njä rire ingä agä corete ini ingä agathecangire å guo na hå ma na ndägaikie kå rä a kä anda njä ra må thångå oka we katare nogo ici ciago ku ciokire cia kare yanga ndingiagire ona ngwika warera idea warera idea leo le taigira honi ni ne dama higorera ngithia ranji riu ngire ari ngiigwa ngengere huritu muno ngiigwa ngere otijaga ndo tuhinyagiro haria kuma 70 quarters ugathie ngiigwa na tonda horaga ngengere ugu ndeitanga no era ndere bathie bio uke hinyira ugu kirri amara tikwe ga hega ri thutha ni na gucina ni sina ngiigwa ngemenya mu ei morere acio ndo ina ngai ti wa kawaida gikyanyuka guthi kuigira ugu ri apotige niguo githi kuigira ugu ri ndikora mena muri akinyana makiuma na muri kiru church what have you done makenegena kihigi kijuria George, George, you killed my Bruno. Get a go, Bruno. Kagui. No, no, I got it. Bruno. No, I got that baggy. I got that baggy. Now, give me a call. Come on, I'll go. Master Jim Mugakari, Muegroli, Goga Goyos, you get up, Biavega. Oh, you are good, you talk my Muegari. How did you name the Gana Koyana? Don't let Tamogako, Wikinago. Lulu drake ndona mucere gwa kwa sound kuta kore kamugeka na mwana ngi kamba ngui studio b studio b giri ni eta wa giri ni ngwa kwa tikoga ne fiu luke ke ke chori are you foolish stupid or both ke ke ra both ke nyitiro ne haziro nani ki mata ke kare kana siracha ke kare ga muto nyi donya karura fi fiu ke uria thongo ihora baba kehe kya muhete kenume na ndi muru kehe kai thina ni muru ni undu wa ngui ni undu wa ngui he thina ti muru ndike ngwira githuke akoro gwe kindu ngwenda witigire thino witigire thina akoro gwe kindu ngwenda witigire my brother muturirani waku witigire thina na no jira ndu ana kya nini wona pia gutire nyingi ta kuongererwo na gutire nyingi ikihuthirwo uru na gutire nini cikirutithanio wira mare let me tell you thina point number 1 na mudu muno toni gwa ndutagia wiro ciothe ndicoka nditiga wira ndire kuria nguthi ndikuhikania na gwa na ngai ane hekira thimu o mwaka ndiragutha kamwe o mwaka kangi ndimwe mwaka mu ni ta twiri toru kamwe gaciarirwo ndithemba kau kangi anga mieri iri magitigana ni na kio handa ndarira ngururi anointing anointing maguta bacio na mama kurathi bana nginya mudu mwe jirani githie gutua mahuti nyina mwangi enanda
ena ke mugongo na gaka ange karathi tukihitukana makihitukana nyina mwangi ino ndagurike kagombe na nitugicoka na ndethutha ni ngutige turamba gutwira tumabebe ogwe turathie ruine na gatha tugetue nyiki kure ruine na hara ee utofokero ndu tikwa mudu uria ngere u mabota we mind we mutumia cha injuria tiriri ewarukia mingi mane kwega kawete tio ciana ko na ninge mwira kwa nyokwa akijadi bana ndu kama ola ndi na yeto muno watu kana ogu ciara njui ari wona kire ni ciana yute ona ndu ona ndu ona ndu ola gi atiriri tondu ni anjira ndi hakiri ri ndi ndu ngu ndiciragia ri Ushiara ti kwejiria. Na ke ona hau hau. Yo na hau hau ndira hothira. Na no ni ndayo na ndithie. Ngimira ni anyarara. No gutikirira horo. We na ni muru muno. We tigira thina mwira ma uru. Wa batu. We tigira muri mu. Wa gata to we tigira cira. Mono wanyana. Ndu batu. Mutu ndu ni waku. Ndu ne. Yo na mushi ku na thina. Kana ka menya kwaria ri. Mwangi amenya kwaria ri na kumugutha kwa kwa maitu toro kanyumba gakwa ni karumu igire na kanyumba gaka ndaka ri ru thutho yu ri ndakana niko ndahikanirie na mitire yuma ya nyumba ri anene na ni tondu ndona kibarua kwa nation kure ro tari kianda kugo to plate to twa gatheti ri twaguragwo na kiru ri ni tuo ndagurire tugithi gwa kanyumba ya mamire ugicagi uko tomaba nyobere aguru tweheria ri mitire yuma menene tauma mikuru ri ngicokaniriria niyo ngwakaga thingira nayo nyekire ari ya thuthaine ngeiga kando niyo ngagita nayo na ke baba taramenya okoya yothe atwara kahwe ndamiunganagia kahwaini thukite muno ndarira mami nyeki athie ko ni thoguo na ngathoguo atwara mugunda ngeigua kena ori bara mino ko chakira sokoya nyeki na kena ori mo kira ureka kahwa na nida handa nyoba na nida ka ngobere gukunenie acokye nyaki yakwa gizi ngimigira kahwa ine kimihata ngimihata ngimichokya nyoba no ka nyoba ka kande ka room igire ha ha table room no no kitchen no dining na yo bedroom no yo bathroom riu no ke yoga ndungikia mai uguo ngikiuriri mwathabaga tia no iga kirai ha ha utukobio uyogereja akoro tija ukiyogera hau theini ukinya ikonia utoboke ukiyogaga leo nie ndanyitakagira waba we ha hathi ndigikirani kia chumba we kumutho ogu ni utonyi ucokire wabire we kumutha leo ge kamura toro mai no mari ari ru utonye kirathi ruo utoboke akashibu ukehihira ogu kana tari sawa lukana ga kage kade ndacera ga kage no kaka kamenya ku boco ri oga thambia kwa maiti ndu gitana ndike bwana ndike dini akahoro trans ma gwe tikire ti aingire ndu au no waga ta tori athimirwo yare menya mairege ni athimirwo mairege yare menya bocho abwe jocho ri shaga trans ma ru madina ni maike ha kam dosto dosto rakurathina ni muru mudu wa ngai hiti yo mesija makono marathugunda riu tahikanirie mbere ya na kiari kare yakwa tondu thina ni ngia riu mutumi oke tuteithanie thina naguo riu haha anointing ni yagia na gutire wira rimwe ndainukire hiti yo raigwa ningitora ndainuka mucii twari tu twi hau tutatu na ndainuka riu ni thumu ndiraruta kiugo kwa kindu kamwe ake jatiriri aba nene ngoria karuka gakia onani ngira mwana kitwari nake wetagwo mbwe atirire eho ndari irima eho mbwe wakire wakwa ngirora ogo mami hana ni kiondo maratuma maria tumiere ngira mbwe tutu tungire tuthungura mani matutu ikia karia toto ndigia kamwe mami akiigwa twari kia sorry twari kia kuruta thumu ne hete yo toka ugwa mutumi ore igwa ri athire gwaketagwa wandegwa ni rit na rira rakwire ndina kanyamu ingi muhe ndingira ino kina ndingira gwake ona u ndirerira ate to ni ndira mwathani abiria kondora na ritho riatha umuthe angire ho ngira kanyuma yego to ni noe wathire gwake akio ya mukebe wa bebe agitukania na mboco ukireho uri mutukanu na kire mutumu wa ngima na kemamia kirehe mukebe ya bebe na gicoka kirehe mutu ngimugima
Tuare kia gizi ya buroti. Gisa oka gikora hirio. Mami ya jiri ya oka. Dakwela o vikiri ya joji. Duka nari ya rege shugo ita wali ya hale. Kuma hile kwa mami. Kio gire ila. Kama la mami ni neguwa ni gire ila tuwele. Ake jira mwana ne mogeni wa mgogo. Mwana dora kia kuhuna. Tomu nyitere. Tadha wone kanyamu. No duka nari yugo rege. Takwazo ya miyali ya regiwa mako ugeo bia ni maitu. Kiyoka kiabiriria wera ni kiyoko. Nwatika wa hadabe huku. Nina mwagiwa mutika hana atia. Leula ena kana, ena kakana. Ya uda kana. Nwatika kakika kikura. Na mutika kenda. Natika ya tia miyali. Na shokina kuhinu kanike mwana na miyali. Na gozira yao. Tane na inuka. Kwa mwana hui ta, uri gawane kaa uga. Kuna maitha ni wakia na nega, maitha mazu. Na uudele, kaa na are hangi. Nuhi hake tigire hile. Nuhi hali horo chane hatere hile. Nezena ure ya dena guo, tono nejagira kuwedi ya kedo, leo mwishi ya guzi enake. Yes. Dakura watu wa wetigira, wetigira dena. Ushoke wakira wetigira murimu, waka toto wetigira shira. Maudu mwashi wa matatuna maudu muno. Nenji tere na hatu ya hile ni Mr. Morris. Kuhu waka nile. Corona dogurite buroti no tugucariria hari ungienda na kugitwa location na budget tugacariria tugakugurira na tugathie na mbere na wiro ucio nigetha ukona ha kuinuka na no ho tukuragia ku ukainuka kuwe na kiuriki ru wacokia riu ni uyu wonaga bata witu ugoka tugakuitira wiro ucio gwaka nigu tutagwitagia deposit yale mekuraihu ni mamenyaga advantage yaku oguo na ale makoragwo obisi ta employees ya fegi ya twa media ale matura ma station full time na onadwa transport most of the managers and CEOs ndiye mirango ya higo ya kambuni ndiyo makoragwo wira obisi thini kuiganania maundu mara matiko koguo njuge ati twaga gwikia deposit tukwehereria risk ya gutunywa deposit ni ale mokaga tuli anime magetia deposit makora na makirima hau ni jakaga nyumba cia kuendia ndi na bungalow 8.5 ndi na measurements igiri each 15 million 5 bedrooms each aha iri ya kamakis na makirima hau twi na migunda twi na tuheto ni andu twendie nigetha na tucoke tuone mbeca cia kumakira matigite magura na githuke kwira he mutumia wathire US agitiga gura mugunda hare ya kitengera ni ngakuonie tuthie isinya agurire eka 10 agurire 150,000 per acre agicoka arakorire mugunda wake o eka iroima million 27 in fact wali ronawe ya tare kore sinya agurire na million 270 eh ya million ya na akorire agicabio ni karathina marenda gwaka ma industry hub okay miaki edige kamwe na agitigie kamwe na tukihota gwaka na mbeca icio na investments and she is living good koguo we wa invest riu tikuhetio gukorwo ukihetia niguo ithondekera future yaku na tucucu na tuguka nigetha magaikara wega ona ciana ciaku onawe mwenyewe koguo ngwire uke tubangane ta mugundo ucio turahingura na nyuki oweka brot tutikuhetukia magana mana na tugukorwo twikirite mai na tugate mabara thitima cirio hau saiti twathiĩ ni tukamarekote narami narami irio hau yes na kambi ya borithi ni ndariganiirwo gukwĩra ni harĩ hena nyumba 11 hau ũguo ni kũmaanisha tiagĩte borithi makĩria ma 11 ũguo marĩ o hau marandirova na matindaga o hau ona mĩcinga nĩono tũkamakorwo nao ũguo ni handũ secure hena maĩ security na fence na barari ni kĩngĩ ũgĩkorwo ti kĩndũ kĩngĩrabatara yes ũcio nĩ mũciĩ mũiganu no ũige mũciari hau no wakĩre ciana ciaku no wake hau tondũ kũu nĩ gũkomboragwo mũno nĩ athũngũ makomborithagie na mũthũngũ akombora mĩaka ĩyo ĩtandatũ tondũ nĩ staff na British Army makomboragĩrwo nyũmba icio mĩaka ĩtandatũ gũkorwo ũrĩhĩtwo nyũmba gwaka mbeca ingĩ gwakĩra nyũmba ingĩ icio ingĩ sure ĩĩ ũguo mwĩbange
na tugire mukari ha mundu anyita taito. Yes. Yes. Iyo niyo kura ni tuna kabuni ingi. Yes. Ivi. Mm. Urihege baadaye. Mm. Na hapa ni 0724809761. 0724809761. Ofisini hala kama Keys first floor 104-105 Pena Plaza. Facebook ni Rax Company Limited. Huko na maudu maito hau moho the mara tuikaga. Na mawira mara tui na mutubi ya toki ya kudetaga each and every now and then. Thank you. Etoso kero studio. Studio hii. Le ule. Ule iguwa horo mwega wa brother. Ha ule. Wanani hau nonyite baru muno makiri ya todo leiri. Yes. Furulu ni wagiri ya tule ya neme. Na kekoro mudo wa koja katoka zi tuketuwa na uogo hii wete okiugari. Ne kuwana ni ya mudo udage ke investi mido lisha kigiri vatu. Asoke ole. Asoke ole. Iii. Na nora vio ki mudo odeka gira moke. Ona ntaku ya tere. Dia agenya adutete. Yes. Waka waka ga. Dia tina hota itakete. Ni ha haja gete. Eh. Odocho ndai gore mwega muno. Na no gohere ga yorocho. Ucho nugo othero, ucho nugo gurani. Toria ni era tutauma kamera ini hedo gwerire. Yes. Ujirie waigwaga ngiaria maundu mana mataragio. Ni nyereta muno kihunjo ini giakwa kwaga kuhunjia maria mamenyereto. Maria maikaraga me mahithanie. Yes. Riu ga kondu mundu wa nganja. Na kegwere ni wa bere thini wa media houses. Kuhura drama ugwo life thini wa media houses chage ko vernacular stations ni wa bere na no ni wa bere kwa rahura ndiro ine kwa rahura ugweka odo unique utauma mweke ni mundu no tekagwo no tekagwo ni anyu magiririe ni da ngihurana na thina kuria mathare thank you na ni chikare ta mathare na ni dame tikagiririe muno ni mwa mwanyu magiri mwa koragwa ngathuria tatu we ndukama ke na ri turi roku tuthiete wega mwanyu munde rehero ma mucerere kogwo ri horo cio ni mwega congratulations nigetho ukiheo ku ri kiheo ki manita na ngai ri gititaithagia mwene kio wiki taithagia andu aingi sure nigwo no mad ni mad ku mad Look, mother, I'm sure no more dagger. No dagger, and I will move you to Muno, to the rock rattan and a diadia. Daikaraka, Gamika, who hit a card in the way and wagged it. The Kodan in America. It's a dinoka. Condra got a guinuka gahemuanaki. Nagutre head de Joruka, Guerra give Kavito. Head de Tariraki, Gayono Gaya, Dogesikin Yamusi. My two Jeraga, eh, Honari. Sika, he could rogue assume, or get a Kohitakarama. Unyitage amwe kenda ikora na ciatu akuingira ndomenyaga cikoraga ku nyumba akoro ni ciaku nie gutire mundu wehe tukirira gya gutura na thayo mwigita maito maito koro twa menta wako ajeraga tiga kwenda nyingi tiga kwa wai mundu kero ndo darutiro ni mwe ngari ni maito munini akenya uma drathi na kuhura thi ngithie ngiriraga ngori ni mami nike ngemwira uri amuiru ya jika mami atireke ehe gikiaria wega hi Maito gikirira mamie. Mami akeje eh ne ugwa hale roge. Eh keri mo gike. Wai mo ero gele siaku. Toka ri. Wai mo dunga siaku. Kaja kama ko ugwa kimira. Mame na ngome me. Me na ngome me. Era. Kwata diuka tuire. Ru maito ni maito ni atari. Ru mathina maya mothe ri. Ni mo madehera. Kukinya kwaga kuinuka nimo madehera guikara matuko maingi tondu ndiraona mbeca cia kuinuka ari amuthia ndekorire leude ngitigana horo ci kwa muhinde ngekaga thoko ngekira kuria babu primary babu haria druma road babu night club ngiona ngiri mirongo andu magiukoguo ni kunyenda tondu mwana wike ondaga muthambia namba 2 ndire record njuru gwito uku detana ri haria thure gwito maugaga mwana kio ni ari kio no itire cyanyita moko muthuri wari hagwa ngoraga uguo ma nguete mahuti kuma handu ara hetagwo ka macaria na mugongo guo tatumi ni njohaga tatumi ya mahuti uguo nguete nigetha hure thumu nyone tondu itina ici ni igana nyone kana ni gucompete na andu mena magana meri na ni ma ni ndatuaga gukira andu mena magana meri itina magana meri kada kereria metete tatu tugana mugwaja na ni thumu kuhura mahu kuhureria ngirutaga ngiutuna riu ri hindi yo ndari ku kugu andu itura na thuri itura rimwe aria mena kanyamuno mauga mundu akanyura ngihitwa kana ngari twa mwana kio ni ari kio no itire cia kata cianyita moko itire cianyita moko na rakia kwire kio gitingitumotonge no ni kio ini tutongagira abe ujugwe wega kio gitingitumotonge no ni kio ini tutongagira
onde kuga atiriri no muhako ngoro na kiyo ucoke wetere ida na ndugakue ngoro mundu gutonga ndakuaga ngoro mundu gutonga ndaroraga tha mundu gutonga ndaroraga rika mundu gutonga ndaroraga iguru no jetereire mwathani no gwetereire jehova ona utari muhonoku okuo ohoro cio the decorator ugicoka ugikora theini wakwa kugure andekire harambiri andu mokira makiyurogu ah mirongo no daini erwe bo rwanda cio wa mbere ngeri sign wera kwa muhindi eruraya ani sana you had card ku ringi oke ne rwe rwanda si photocopy ya wendo nyebo edo tutia kinaka cassette nyebo 14 kana 12 sita sita kana saba saba nenda ina ikomina igire ithatha turi ngina nyebo citongorio ni iritu ithatha turi cino ni arume ugu iria ciari best ni jene right citongorio ni iritu tondu hiti yori ndikwamba daina hezekia no diuma muhonoku okay dare kondo ni musaimo bitu na musaimo eta turwita waru kemina idarega eto waru george wasira kagumuine gospel singers no ni no rosio no tondu dare wa kathore action ile leo oho gai ni wari theini wakwa okay okay no ritwa kihonoko ritauma ho ni ni nguthambitia atumia akuru ni ni ngutu ni gutahiri atumia akuru tondu dare wa kathore action na dare wakwa ni uraingire mubea na mami waregire akiuga mubea betaka guthie na ni itari ni ndigitungatire muno kwa mubea mathe akiraga na nguri akiraga watu watu akiraga nani eh kuguo ri kiheo kiu gya gutungata thini wako okay ndu ni agiria aya ne ndoka ru guko na ne ndoka ru guko Nairobi atuma ne gatha to kya uri he handu he hitha ha ruibo ha ruibo ye leo ne daina wo i wo i jagete o ka o do ka mu ndane ka genie mwathani oigwa mu gambonga maka kaya ke jetari guru ndamenya ndirire tani ngukwa ngai kio mwakine na ndire na ciugo tairia we boru no volume yako ya mbere okay ndukiandikwo George Wachira no photocopy ya wendo rwa dasiri ino yuma tahobe leo ruya kuria ndirira ndane kuina ga ciadasi ngekeina photocopy ya wendo waruke mitio thaka watomire ni ngwende ona ningetio tongo tumaga ngume thutha mwendwa emukoro ni uthako ri jongi ya githemba ngwire ngikoro ni utongo ri mutheni wa kangoya munenyaga ni oya tenie ndirainera kwenda koro wendo mani urutithagio photocopy ndikurutithirio uyu riu runuo na nyimbucho ndukiambiriria gukira kwendia kwendia na ningiambiriria kunywa kunywa riu ndanyuaga kirabu kiari hala koina ngegitaguo kiharu riu nie ndoya gokara tathinganegera mundu ngamwandikira thie kwa Zaki ikira cassette 20 ithano twari hana ithatu hana ngarero mbeca hau riu Easter danyuire ya night four danyuire buko icho Good Friday Saturday Sunday icho ithatu nyingagira offer license na thutha ndiumira tha ithano na kuria na mbere kya kikwi ndo ndira komo kwa muhinde ndemwa ndakoma rugwa Old Dress Cross Primary School turaikara ku 70 quarters na mwalimu ngwa ndo secretary ngwa ari mwalimu ari wa secretary no crack wa bukuru na itako Islamia Primary School na kama ko jipo dithire ucho ya leure geigwa ne danyot ne gogwa ne ngaragu geigira busheri hu yari andu aitu aguito itago jamaa busheri getia ngiruma kamuturaga kuburi ngiuga ndireria tumara twa kuburi ngiruma ndineria tungi ngithie komeria ri kinjita ikihataige goine na ndingi na nero ngia na ingia kuire mundu umwe akinguthira ha gudi reke roga ri aruga ndingi kuira no muthi ndie ndamenyora ndekorire nyama kema ngiuga ndera kuhonoka ndahonokirio ugu wona da kwera dige kwero re ndaumira hau ndatuire itwa it is unknown even today dire damenya da decide dire atia no decorire ndi hau mudura da ne ndaona gagu andu acio akurino ma thomagira hau ngethie ngethie kwa ne ngwetagia itaba cia thuti ku ne ndaona gaka kanitha hau akurino riu ngethie ho ndetwo ngiona wa jeri ni wendo itherate mere wa jeri no ngehu jamu no na kwendo ri ungi no ira watu
Ginya mama Julia kejira we ukihonoka ngikoro mwega muno we na utuike muhujia we ajira kihonoko gyanako dwareko te kihonoko dwareko oh neki ijo cheri cheri yako ri eh ni kana no kihonoke bas no tri akorinu ni dara mutumi yako ni diragire nyina mwagi no hono ni ndigigire mundu ahonoke no ku mundu agiriga drama akigotho uore mwere akere thoke koroha mwena kero kera dado raga dikyo naso kira kuona niko gure gikeina rwiboro deu ne dara watu aria tukicamania ri mwena karanja bishop karanja ni onombo yagia afane no rawine te nya da bararia moko makwa meha musaimo deu manya nane ni ri patiko kindutira uira na hedire onyeta karubu I Ona hedo to kwenda ga studio giuma na to mini pack to start to radio to sasa ti to avodika kaiga na gogu fire eh draga da so ga mi mira no gai na dena ho hadu haro ho gai re ni ho ajoi ore u ora sa go ina ri ta dena ro wo hi ye ni wo na ne ba ne karu mungari adu go ga ndiro eno maduga tama ina nyimbo njega dugata re dugata yako tugatura hani mungari ira dugatura ro abudine budine budine eure makiabira kuruta wira eto draguja merukena thini matikaigwe nginuga rugo akinya raundi yako rune ni kuruta wira ri ngimera oh take jone mudururi hare deke mwe ngiora one depleted you wira uruta gwatia yes ni no nyimbo da ile Luhaarin ameratirira wajeri mwa ure oinete hethekia ri arenda kuhonuka makionene ti monoku ni atwire na ngaragwita renda gucoka ngero oka ngeno microphone ah goiro ge kayo rogu amwe makihanyuka makiuga he waruke mini arahonuka dade ngiari okira bihenya ikiuga matika mwa kireba ena bibitisi ya kwa dadete Are he iruha? Dada, morutane te kena kuna 50. Ni haku. Tuadiete tuwa. Giaga kure haru. Giaga kure. Gimana ni kire ya? Takinye ta stage. Gimana bere? Giroga stage. Muro ge giroga. Giroga ge biyaga. Yo kena kiro kodara akora. Noni ya kikura akoduta. Kego kira ku. Okura tuwa rutane tia kego. Udra ni konoka dakura cia hothe iru au kero we tudigana kuone angirihirwo thire okay ni ngihonoka ndi mwana thire wene riu ndu hana jesu he mundu roire jesu ri atisi wenu ari hire thire ucia roiga jesu ndare acokia hunda gendo ucio no muthukia wa uhoro we mwega kene uhoro ana patati kwa chakia buda to horosi ona kono muichire ndare achokia horosi uguo ni ututeithagia tutikimutigira mwene matigacirira mwene masirira mwene buda eh maka muthitanga eh ha guuka kama mwene watrene ha uguo ni guo dahonokire na dahonoka ndimuri doho kireba kwa jamara gari ngimera murothuru nditiriwa ikuna mubi mugi akocho hakireba ndachokira muhuko ngiruta besa ndu nyuma na tumesa twa kaseti ngimana gera ndito ene sigano na ri Kena pake kigiru. Bishop wa kigata nini. Kanareke toko hoerei. Oino kei. Oko kato kuhesani. Gemera mula dhuru niteriwa iku na mbimu wako ujo agireba. Ate bishop wa kigata nini. Gero leu. Au kaka. Ate au gire. Oyo ula atoroga niyo hu. Eno kena kio. Eno kena kio. Ni umudhi kichabani na mokurini wage toguga. Dike moria. Torudie kana honoka hedeo tani. Torudaki honoka ya kigoyiro hedeo. Asa. Waino kiri wali ya kongo? Deke suka tika kuhenio ni mwudu. Haa tira te touch. Atuge yes. Oke tade mwure. Leu ne dale yoko maheni. Mwudu magane na achoro. Ni mwere process. Ne yume mwere. Ne yume mwere. Hatire kutako tasho.
gutacwo niguo kugia kiugo kia ngai nirahonoka no uri uryo thini yes githie kitugukaga manga mari ho manga mari ho githie nyumba ku ngiruta kireba wega ngigira wa kia roci ni ngirigwa igike ni kiau kisa ngirika he ni ndira ya no kiraira Nuwondola wali zina, niku macha. Todo hali ya hiki, tuwa gila kakaka na wogu, izero kuhu, sabanti kuota. Nuhu mbe hali ya jendera mwona. Nuhu macha tarehi lau tono drama kodi na waini. Macha ya wake thamo. Nuhu kwa kazi ya tae. Nuhu tia mahali hili. Nuhu ni kiroko. Nuhu le, osho kwa menye ni mudo ya murevi. Wabe menye ni kahita kanini, nako kakana yenya. Nuhu tira hula makita imu hali. Gese kai matake soka nyoba nengeza ujomoke. Gaiwa tagu ya kira Jeki ate mati, jeki ate. Ah, kisahnya kayak makod wala kau gak kira apa gak kau? Kaya kau nyangkut nyangkut. Kebang mati. Makin leka, makin lama. Ibu rahimmu. Di kau dorimu. Lalu dia nolong nenek, gua hati akhirnya pada di jurang kau. Aku ajuri harus eh, aku kira nyangka rodi aku ajuri agak kora. Jabat sih akhirnya, sih akhirnya ni aku hakir. Gua hakir apa? Gua hakir apa? Gak kemenyora, gerak rumah. Kita orang kau, kita wali dia, kita wali dia. Kiro ruta koja gikoja go gikoja ohale we wiki ah kiro ne oguo na amenya riu horo riu nda nyita momentum nda nya kuha riu gigi stick kali thaine ndu ngai agikiambiria kudungata ah gike eh ohede yo ke gucoke thutha ona itari ndira honoka ri ne daina rwimbo rungirwetagwo mukinyo wa thigiriri Dai ne iguaga ginya mukinyokeria athigiririe githie dai dai zago ono gikugo tuko muthenyo mweni ugakya ukorwo ciraine maria wane kotuko makoibu kamothe muhonuki wabio funda no yarie no ndigikirira ari no ndigikirira uga ndana funda utire mudura kanyimbo ona ndi cirora gogo ciothe no to ndari na ona kirekano ndi na kyoko ni ngui wega ni ndirikanire ni ngioka na kyo dahe to 1974 ni muvia wale mweru mato eta kufa Francis na dokire na kyo goko nyoba yakwa kange mi dare muni kuri handa taho kire kyone kire no bibiria ndacokeirio ekoro we ni to hani gite kiro kige ndathalire iho ya githweri no kirekanire na no kyo ke nyoba na ru na kyo Ya githweri kira yari giatena mo. Ki mafuku mothe mara nginya mara marutiro. Ki githweri kiga muno. Nginya masira nginya ki. Okuo ni ndagithomaga muno githomo. Kugo ni ndakitukaga nyimbo cio through mane. Ndakihonokiri oguo. Ndambire kuhuji kuheoka. Ni ndakihujira guku barabara tukeina. No riu ni getha kanitha ini njate comokere. Gukiaga ahujia. Bisobu akiuga atiriri. Na riu tukira tuina rwimbo tukuhingurirwo ni mwanake uyu George. Atene niko higura githomo rucini. Sabe si abere. Okira ito ina gegotha kioro. Ha to ina gira ndakoragwo nyamake mari. Nyumba eta gaisajiro house na kuuthe basement ri ku washin muciari. Ngithi giroga ma kioro ini. Mudo igira gama be igire. Cia ka igira gero. Igira ko he. Ngiti na ihenya. Riu thikira iria rwimbo ni rwathira rugikirwo rungi iguru. Ndireta ngore mundu ungi. Okay. Ona ko hari gacira gakurira no ingiori. No ingiorire. He ni ingiori. No ri hari ngumira ni maithaine. Leo daki umerire akiga kai joji na roka goira kioro mundu ngi akiga kija abothi ni uretwo ngimwe ene ne nyikira kioro ngo ndoga medika na joke due ta no ginya ndoga makoro menya ndarikia ugisoka soka na kioro moko ngithi kuikara thigiro ke microphone kai danero guo kwa mbucu ke ono mothe dikikwira ni chui dikikorora ndambiririe No ne dirikana ndaugira rwimbo ruinwo ngai ni erohagire kanero no ndakihunjirie andu mokagira naiti hau ni ho muhunja kero haiya haiya no ndakirerero hau okay okay ndagituka ba ria gutari muhunja kaheyo andu mokiambira ku demand kia hinya nyine heyo ni heyo ni heyo ah ngituka evangelist dati de ka evangelist dati de ka miaka ena no ndaba datuo pastor itaitiririo maguta okay 95 96 97 98 99 miaka nie miaka nie gaitirio maguta odai na miaka ohujagia itano yes ogo ni gudokara gicoka ruke kiina ruru akorwa mbere ndi muhonoki kiira thimo gyaku murungu gikaraga thinie wa mundu gitionagwo na gitire nyitiro
Mundu athama thama gana kio kire othine wake akinya wero ine kura gana gukagirio nora bani ndamenyaga kera thimo ke Jakubu geti ari maine make kari thine wa Jakubu no nyinite my brother edete re borou yes that's what akina rungi ndithiaga na imera ndithiaga na muiyoro ndarutiro ndato ina na musaimo tene Waigwane kausi. Ewa kause. Waigwane mogothi. That conversation yo nandi ngimire mwana uyu ngi. Eh. Muturira wa mundu e ukumura wa thiwa. Natungatire ngai ya. Mokenie na mugocithie. Ciama na moriro iture itwaranaga nake. Ngamenya na getikia ngona wega ngumenyithie. Ndithiaga na imera, ndithiaga na muiyoro. Ndithiaga na imera, ndithiaga na muiyoro. Yaga na mwathani niwe kihoti wa mothe ndabicite na Isaka handire na riwa na kigetha ndaga ndire na kiama ndithia na imera o to ne ready ame go down na ratongire muno na ni nya ngabiririe he ni ndithia gora mwathani aranjira ikwegerekania na gatondi kirathi mugeki haria kiri ugathie na pace reke jeke uguo nie juwe uria uwi ngai angekenda kunjeheria uni akandu arare owe yes kaye go ine goka guku guku wi ithe ti age kora ku yes shoro wa ngirire atia okay ri ure shoro dai ngirire na njira uta ya hukai tondu dai na rwi bururu ndware witu ri nginengera na ke ri mathi makendagie okay makiendia muno makiendagie ku makiendehagira kai kai no wetwa ri ndu okay ugo ni twa ina hu kamera ni ahuragira nyimbo kameme kayo ka muingire andu ere makiuma mari ngumo muno ndiko magweta magithamira inoro kameme magetha rwiburu kamaro hure o presenter igira o presenter igira imagine kimya kegima gayake ni hada marasina gayake ta gugutwara handu ndubataraga icoka ciaku yes I tell you ndataga gutaithio wiro ri araruta nigetha naye mukonana ndirokauga ni wone ni ni we thoma ni ni ifuku Nira kya gura ni gomaga mathaa maya gokira ngai kuruta gomaga ndari kindu ndari araki eh kuri weki omuno ohinda rake tiki tikinyi ikuo riu ni daina aria makirwetha maruhuraga na ndipere ndagerete kumetha mahure makarega kana ngamaga ndira machokire ninge kameme makima inorori na inorori kiwaya ruki matamari riboro koruki kate ruki abata ruki kate eh andu makiendi mandi makete akeke keke yakejeta Not somebody has had the okay metabolic, give me a side, did you neck? Get any whiny? Come on, go yoka. Get the whiny. Neck to rack at the rock, a quality horror with Boroku. No, no, can be a cardoy. Okay, busy. Look to Cabrilla Kuga no, Cabrilla Gotari and Agadoma. And how got ready? Mommy, I go to Toromatiareto, Margaret to Magiturana Navy. Nikona taro rira giona andu mahonokaga ni undu wa mathina mundu ari kya kurikirwo kiama akeherera ni kuri mundu ukoragwo tu em o nake ti kuhonoka ngona mundu ukoragwo ari mwathiki urere tu na thina maragia na aciari bega ni mamira ingi kona wira ni mami ingi kona wira ni baba ingi kona wira akoro mami mutumia ni mwanake wa singu ni mwana wa singu mami ni jororo thina uri uturerete baba to ikata kuwa baba akwa karugano gaka nyina nake no mundu yacoka ngai amurungi ari akariganirwo ni nyondo iri ongire akariganirwo ni mundu mari eyathire uhoro ucu ukagunya na muno riu ngiurehe in form of rwimbo ngona mundu ureretwo na thina ni aciari ake riu eheria ona kanitha-ini mundu ureretwo na thina ni aciari ake mwanake wari mwega ahikania ri makanyitana na muka agate nyina na ithe maundu macio mothe nimo matumire nyina rwimbo riu ndugi kiro mbica mwena ucio ndagika ikinyiha ngirwo njoke sanda sanda ino ega twathiathia ningi ngiroka sanda ino ngirwo rwimbo rutinathira riu ciuri iria ai handu ngugite atiriri ni kuri angi matakorogo mari aitu riria matuo gwitu ni mbia gicoka ngiuga ayubu ari wa ngai enacio na ciathira na kiu nikio kihonoko kiama tondu ayubu ngwataniro ya ngai na ayubu ndieheririo ni mukahikania ndieheririo ni ciana magia na ndieheririo ni indo so aikaririo ro uguo na ngai wake ona mwiri warehe thina augire no ngionera munyumbi ndokire itari na ngathi itari mundu gwitu ayubu ndiri mundu arumire arumire muthenya uria aciarirwo akigoro herio mabukuini ma karenda nyana gata aciarirwo February 29 tondu etari tondu etari akire muthenya uria aciarirwo mabukuini ma kiririkano
agicoka kiga kugwatwo ni kirumi ni muthenya uria maitwo hirenda yakwa gwituka ni gwethunga na mundu wahitirie muno thi ni rahanyukirie baba horo ati ni aciarirwo mwana wa kahi ndari mundu wa blameire o muthi andu aingi mona mathina toro mathina ni maita mere githukio bito ni kuri njira ngai angiamba gukwereria thina-ini ti mundu ukumenete ti korogwo rogetwo no ni ihinda-ini ria ngai ambe akugereria aguture-ine agucine akurithie mauru ucokerithia mathani inyanya igire niguo yugaga ngikugereria wero-ini ngitumanie ndi Jehova ngitumwo hute ngicoka ngikuhe kindu utoi no hindi iyo ngukugeragia ngwendaga kuona kana ngoro-ini yaku no athikire ritwa riakwa ukwa maundu kuri maundu mageragirio mundu ngai ageragira mundu thina-ini no riu andu aingi aitu mundu ahota thuku igire eciragia ni uringania ni waruke mirahoire ni ngari uronyonire ni mami munini maundu mathe ti urogi mamwe makorogo mena gitumi kia ngai we mwene riu ayubu ndari murata wa ngai ni kugia mbia ari murata atari na ciathira gitigwo nacio akiuga nie ndokira itari na ngakwa itari one ngwatanire iyo niyo yao iyo niyo nyendaga na ngai wakwa gukorwo ati nduri ho ni undu wa ngai ndũrĩ ho nĩ ũndũ wa mbia ũrĩ ho nĩ ũndũ wa mwathani koguo rĩu ũhoro ũcio ngĩcokia kũrĩa angĩ nao metĩkagĩra kũhonoka tondũ we nĩ agĩa indo nĩ getha ehithe kũu na arakorwo nĩ arata arĩa marenda kana nĩ harakwo magũrĩra na ndakahoyagwo nĩ mũndũ tondũ rĩu nĩ mũhonoki rĩu nĩ ũndũ wenda kũrehe kĩhonoko gĩkĩrĩa baria ndakagũre mĩnũrũ na to mĩnũrũ ndagakoragwo na andũ matarĩu arĩa matarĩ ndũĩ kũrĩa ndũngĩenda kũima kahora nĩ ahonoki tondũ mwarĩ wa ithe witũ rũrĩa na henera kena bũrũri ũrĩa ũhana mwathani ka ithe witũ rũgoco tondũ ahonoki kaingĩ nĩ marĩ mathĩna maingĩ mũno nĩ moyo ũira wa mathĩna na kũũmanĩrĩria rĩu agũkũmĩria ũinũkĩ ũrĩa mwĩhũtu ũrĩa gũkĩte no ndũrĩrĩ na gũthomera mariko ithano ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa mwathani na ciana inja rĩu kũrĩa ũhonokaga nĩ getha ĩkĩre mbaria agitĩre tũindo twau tũindo twake ũcio cingĩthira ucio nĩ agakwaga ngai nĩ arigwo nĩ ngai wa mũthemba ũrĩkũ ngai mũthemba ũrĩkũ nĩguo ndĩrakĩire angĩhinga kanitha igĩrĩarabu ũcio ndarĩ witũ nĩ thĩna wa mũtuĩta witũ rĩu ũguo nĩguo gwathiĩ andũ magĩ rĩu ngĩkĩũria kĩũria rĩu kĩngĩ kũrigana ũrĩa ngwaragia tiga kĩa rwĩmbo rĩu ndathiĩ kwaria rĩu ndaingĩra studio kĩakĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu mũriũ rĩ ũtanaria ũtanacokia ciũria iria cia screen-inĩ rĩ gwĩka ũndũ ũngĩra andũ ngĩmwĩra ĩ nĩ ũkũnda karĩko ngĩmwĩra mbehũre rwĩmbo ngĩturia maru ngĩinamia ũthiũ ngiuga ĩ nĩ gũcokera ngũcokera gĩthomo kĩrĩa ngũthomete nyama ngĩma na tondũ ndiendete hũthĩra nĩ ũrĩa ingĩenda kũhunjĩria haha na njoke ũndwarĩra haha ingĩhunjia kĩrĩa kiuma haha ngwĩria mwathani haha njarie wĩra ũtakĩra wakwa ciana itangĩrĩ ciakwa niĩ ndĩ mĩindi nĩ anengera kĩrĩa ndĩrarugĩra ciana ciake nĩ ndigĩtĩra ngĩthĩnia tĩngĩgugaga haha aca ndiragugu nĩ anjĩre ũrĩa ngwenda kaba ngugurĩtwo nĩ rĩrĩkũ no ti ndorage nĩ kĩ ngwaria ndithiaga ngethere kũrĩa nĩ aharĩrĩria ndathiĩ kuga kĩ nĩ kĩ wanengerera ũrĩa mũgate rĩu koguo ngĩheana ũhoro wa Ezekieli 16 na ĩkĩrũma mũno ĩyo nĩyo yarĩ samoni yakwa ya mbere thĩinĩ wa mĩtambo 2010 ĩrĩkũ 16 yugaga nĩ kũrĩ rũrĩra kũrĩa andũ marona thĩna nĩ ũndũ wa rũrĩra nĩ kũrĩ kanyũmba ũngĩrora nĩ kathomu mũno no gatirĩ kĩndũ tigathuti na time hatirĩ kĩndũ na gĩtakĩra kĩa mũthiũrũrũko ndakĩragia hau ũguo arauga atĩ akĩrwo nyũmba no agũrire akoroba rumu ithatũ ikare ũguo na ngari hau thĩ ndakĩrĩtie hau othe kwao kangĩ nakuo nĩ kamũciĩ kangĩ gatithomaga nĩ kandinai no ũrĩa mũnengera macio thaa ici athiĩ agũre meroni harĩa kana aruge cabe kũrũria ndakora gwĩthiĩ mweri mũgima aretha ũyũ kũrĩa arĩ akĩrwo nyũmba akĩrwo nyũmba nĩ kũrĩ andũ maũndũ mangĩ nĩ marũrĩra maumanaga nĩ kũrĩ jinsi cia bamĩrĩ ngĩkiuga waciarwo ndwatinirie ũrũrĩra ũguo kũrĩ mathĩna tũgeragĩra maumanĩte na kwa mami kana kwa baba that was the topic ĩgĩthĩra ĩgai ikũmi na ithano andũ makiuga nyongererwo ndaingĩrire ũguo thank you rĩu hau wona rĩu hau twaturumĩra ũguo rĩu hau tũkambia next episode tondũ na ithuĩ ona tũtina kũmenywo na haigana ũguo mathaa ndĩrarorerwo ũguo mathaa nĩ tũthire mũno na nĩ wega tondũ maũndũ maya mothe twĩkaga rĩrĩ wa mbere twambe tũmĩrĩria andũ wa kerĩ andũ nĩ mũndũ eciragia hihi wakorire warũkemio kĩrĩ mũthenya ũmwe akĩrerwo rĩndo-inĩ agĩkorwo na gĩkari kĩu arathiĩ nakĩo kĩnene kwĩ mũndũ kuonaga ũthiĩte ũguo na thuti ya kaunda suti ũguo akauga ũyũ akũrĩire indo-inĩ ũyũ mamenye kũrĩa ũgerete nĩ getha nao aya nao marakũra rĩ mũndũ arenda gũtonga nao arĩkie yunivasĩtĩ ũmũthĩ rũciũ ahikanie oke Simon Makonde Makonde
Aushi aroma de Tuesday ni arua, Wednesday ni aikania, Thursday ni arwara, Friday ni akoma wodi, Saturday ni akua, Sunday ni athiko. Athiko. 1 week. Ako ari muturo wake wothe. Muturo wangi. Eh, muturo wangi. Thank you. Siko sia kusia muso nigira turiki. Siko sia muso mweroli. No good at siko sia my brother auga. Ungenda gutonga. Wewe nda gutonga, gutire mundu thire gutonga. No eterera ngai. Ndukarure mundu ucio nge. Na thaa ndio hagwo ni mundu wi barai-ini. Tondu itaraga mahinda. Na kuri watongire ruci-ini ta Daudi. Na kuri watongire hwai-ini ta Ibrahimu. Kugera gwi Sara. No wanaga mathako ta maramara guthio Olympic. Na kuri mundu wa guikia itimoguo ritithiaga ndaika igira taiketie. Akainukia dhahabu. Na ni kuri unge wa gutonya 100 akainukia dhahabu. Na 1 minute. Na ni kuri mundu unge urathiururuka kiharo rita igima akahotana. Dhahabu no imwe. Ikombe no kimwe no maritwa ngurani. Ino ni kia 400 ikiri kia 200. Na ni kuri undu unge ta Kipchoge matha ari o kiharo. Hindi wa itimwe ikirie. Na aruta costumes atonya babu yoga oya ndagathi mobatha ageswimu oguo uri ari ihenyaine kuruga atonga hwaine kuruga atongio ni ciana ciake agekira thuti amuiretu ahika oguo tiga ihenya thie kahora no thie na ngai na gutire muri otainyia ruthia gutire nyinge cingia kuongereru na gutire nini ingira matwa wega thie kahora no thie na ngai ngai akwende. Thank you. Tukirekeria fiu. Wina kanitha. Project wina project ya kanitha irathi na mbere ngenda andu aya makunyitirire. Thaa ici ri. Ah, sorry to say. Le mwana ngihoyagira thirikari ino ri. No ndiramenya kumwe ni irorio ni ngai. Au ndigutira gugu ri ndu gwerira ngi abisho. Tondu kuri maundu yekete makanitha no rera momuraga. Kanitha wa ngai ndu momuragwo guo ta nyumba ici ingi. Tondu andu acio ngai no oke kumoreria. Leu nyama kema ni kuo ndurite na ni kuo ndainiherite kuma kwi baba. Kanitha wi hau makiria miaka 40. Ireheririo no tukumwe. Harakwo kioro. Mareheria Bibilia. Marekira tishu. Leu andu mo leu muraika uria wokaga hau Sunday o muthenya. Leu wathie kahinda hau ekira ati hane ho karingaringa iraigagwo ri muraika kandika githuki ni ekira ati karingaringa akaba ti riboti gatwara na kioge woka kigongona ini ucio ni kahinda kanene agekira ati kahinda kanene kigongona ini hari haigagwo thakara medi muraika akauga o ni ekira ati thakara medi riu kioro kiu gigutura na mbara tondu ni maregire kunjira thamie kahora nigetha ndute igongona ria kweheria nigetha ndimatigire ngukigera ha ni tweheria hau ndigukwera icio ngakiuma kungithie mucatha tondu hari undu ndekaga mucatha ni twakaga mucatha na ndenda gukorwo ndu wa mbere mukuri ni gwaka kanitha wa ngoro thirikari nyenda gwika maundu ta mau kanitha wa ngoro riu ndiragiaka mucatha riu ndirakoretwo ni hurite silabu ya iguru riu ndiramba kugita thiini riu nikuo ndikiri riu ni buro ndirekira leo ngikiona thimiti igiri ri no jekire buru kuko ngi ndire letana na kanitha ucio ndi wikithu ni hothere ta makire ya milioni 15 up to date no ndire leta wana siasa ni ona agency bara uga ati siasa ni ndire leta mwana siasa ono mwe ndi jeraga murata ta rehe urathi mureta to mo to twa ko tutari kindu ri ni twambe turute ngu ni aturathi mwe gweta gitoka gikikire he milioni 30 ginya tuthio meri bakuri nae baba ni ini kuri nae mwana ni uga na ukurathima tumugereria tukiuga uga ikiai moko na uga yarathimo abariki we akuwa kirathimo na kiage ko kwitahira ngi ni meito ni arehe milioni 20 mukamuhoera akahota guthie kuiya tondu ni mwamugitirithia mukamuigirira thimo mwathani ugitirithia mwamushezi taraka ndahe to rekope ni gakwa kiaturia maruha ni getha nyenyeke uno munye nduka ta nyenyeke ri mwathani gitaroyo kuria guothe ri thiaga Jehova thushiake shoka na jira mwa ri wa kuri na guru ri baita shikore na jira mwa waja gai nani ki muguza gi akanyo ba ni ki muguza gi ni anointing leo mtu athie gutunya na ma are guthaga kugutha kwa kaide na toro gaide gaina thikagiria mahoya no ndange mutu wa murata toro gutonga gutigituika murata wa ngai leo ke kemenya ino hitho leo ne murata wa kwato yo kare ngiri cia kithano tugiaka murata wa kare igire twake okira mundu ena kio toro nyoba ya ngai yakagwo ni andu wa mita leo ndirage akamucatha
Wira la muna nedutete. Na guko iguru ni kwari ugake meta na kumoke to yake na kuiguru to matikago ni mabiriri. No ri haha ri. Ndokeno ngi gutha milioni ta igiri ri. Na ro gutha ngiri magana manana ri. Jensi sisi gutha mundu igana igana ri. Jensi asi dabi agutukira. Ya ijana cio ni ngiri halo gutha. Ira gutha thi. Ri no to kugo ni hodra giaka. Okay. Kura mushatha. Na ba yako ya thimu mundu akida go support. Na ba yako ya thimu ni 0723 93 0723 93 0723 93 George Wasira na Mr. Warukemi nitukumetha muthenya ungi next week tukuria gethi na nginya riu tumugethe tondu ri eh na dina igwa ta kinya tenu ona ndina igwa rukano rwake ri ngoke aturikirie ku ku wona wothe ungitaithia muingi ni ndimakaga thank you na asoka ngiyete na series ya koire ta dina series ya kuma 27 eh tondu masokire makiura station ni ndio ithe kwathire atia eh madigire hanging Oh, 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 next episode. Yes. Oh, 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 wa confirm mira ukaliha na makilima hau ni jaga nyumba sia kwendia bangalo mansionates na migunda tu ina mingi na mudu kuamite na wake mugunda munene umuremete kwendia are tumuoni planning nigetha tumukira valuation tusoke tuhote kwendia pesa njega na ihenya ona kwa hotaka utarathie ri na gitio giaku ri kenjeririe mudu wandikitu na ikaraga nyumba ya thirikari nyumba ya muthubari ndokaino kana yo ai kyo turaga na akiara ni magagutenda rikia ikoti buena yo ri mu ake iguira e vaya mudu bare do kairo kara yo e na ciara itika ini heriti no ta wira ona wa thirikari e gutire mwana oka ini heriti wa kwandiku no ungiga bia thara yaku to turaruta ri yes ona mwana wena ni uri mutigira ona ciara mutrini atuike akitekti tani yes aka ini heriti Athi na mbere na wira wa ithe. Atuika wakiria gaciragira mawira ma ithe na kiu. Miaka inherit. No wakwa andiku. Muthenya wa ritaya. Yes. Tarungi waro kabio ra aka guike. Ugitha kage kaduka. Kendo ngeiro kana kio. Wira ciana ni ni ndaumeri ndiwe tigo. Yes. Tigo ai. So ugatufanga ni ri guita ne ri guina hinyo rathukuma. Tiga guira kire wi na kio. Ukatwara. Namba si adimo 0724809761 Office ni Pena Plaza hala kama Akis first floor 104105 Facebook ni Rax Company Limited bona wira witura to display the how website ni www.raxcompanylimited.com thank you bishop ni takurekereria na ngoro theru thank you no tutina kuigania tugwetha muthenya ungi yes tondu uhoro ni muingi muno makiria uhoro wa ngai ri Nito sida nagira. Eh. Ora wajetire. Na kejekira. No kumuria ndwareke. Anegira no kure. Sa thank you. Mujitikirie eroeri akwa tukinyita farira ito ya muthenya wo muthi hau. Nejo tutina kinya tutina huti ya bini ire tugutanyaga waruke mia hutie. Tondu tutina mathaa ne matutengeria muno. No tugwetha muthenya wa kiri wa gatatu ona wa kana. Kinya tutigirire ati uhoro ria hetu ni ngai ne atuika kugayana na ithwe na njira njega muno hatari na mahenya hatari na mungangano nigetha ithuothe tugunuke na kiri ngai amuhete na kyo nigetha atuike wa gutugaira tafarire no ikurugamirirwo ni andu metagwo Rax Company Limited aya medagia manyumba na ni magwakagira we ukire na mugunda waku kana kiya giaku na we watuika wa kuriha wona wakirwo kana wona oitena oitena riari kana yo ka ukirihite undu mwe ni tukurugamirirwo ni andu metagwo Safi Properties Limited aya na magura ngangu ndu kuma ika 10 na ni maisoka makiendia to ukigura gwika wakinya kuria kaunti ya Murang'a ni ukora kundu gwetagwo Palmera Gardens tafari na natoa kurehera imwe kwa imwe kuma mukawa uikaine ta Equinox uyu koragwo thini wa ruiru
atau nijira guthie kwa maiko wona wahetuka igoti ria ruiru guoko gwaku kwa umotho ukani handu hego gutungatwo na ni handu akina services njega muno makiria thie na wega natigona wega stigiragia andu magakionana handu ha producers kwa mundu wetagwo sama pesa undume na beti muchoki tukamwiranga ya mwende na muturie.